Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ningwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ningwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana kune muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uhego mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimwiraga ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering kureke gwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwikaribu sana. Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ningwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ningwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana kune muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uhego mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimwiraga ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering kureke gwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwikaribu sana.
Ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke to float takun twana kuni murari. We are fine. Why are you talking in English? Not good. Tokorwo twi sawa unjire nigetha nyambiririe tukorwo twionia awionia ndeona haria ndi smart na mutiranjira. Yes karibuni sana muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ni muthenya wa kiumia utuku guku ni thainya irorete itigitie ndeka cigano na sound yakwa i sawa na show itu ni yacererwo hanini tondu tuma tumiambiririe kindu thaa 3 no ni undu wa maundu tunini tutiganite but all in all no tuguthie na mbere nie maritwa makwa njitagwo Simon K na ni ndakunyita ugeni muno thini wa platform ino itu ni wega ni undu wa subscribe aikorwo wi hau tell a friend to tell a friend make sure no share na murata waku na dina rekejuge dina arutani eri dina o muthenya wa umuthi dina mwena wakwa worio dina mwalimu Francis Ndasha na timugeni kuri ithwe tondu ni tukikoretwo tugika show nake guku na mwena uyu ungi wa umotho ndaruthiriria ni ndirona murutani ti Rusho Mwangi so ngagikena muno na ngacokia ngatho muno ni undu wa gucererwo tondu ni gitio kinene muno gukorwo ndina arutani aya eri thini wa studio ici citu muthenya wa umuthi tondu tuoka haha ni ngwamba kumahe kamweke makigeithanie o mundu atugeithie Ndasha atugeithie Rusho atugeithie then from there ngimuhe mitaratara kana ni mitaratara kana ni tugwita atia directions direction ile tugukorwo twina cio so karibuni sana Ndasha we karibu muno. Thank you muno. Thayo Ni thayo wa mwathani Jesu. Niguo tondu gikorwo tunaona thayo tari na kuri uraguma ni niguo ni muti deva thayo wa mwathani witu Jesu Kristo korwo i hamwe na inyui na ni ndina thayo. Thank you muno na muri karibu. Asante sana Mr. Rusho Mwangi. Murau hadi asubuhi. Murau hadi asubuhi. Hadi asubuhi? Ha tuliumo kiroko. Geithania Rusho. Mwithayo, ni thayo na karibu sana nigetha tukorwo tukiruta muthenya kana hwaini wa umuthi kana utuku wa umuthi o haria mundu ari. Thank you ndonoga maritwa. Ngamunyita ugeni. Maritwa ni macio ndetwo. Sawa. Muthenya wa umuthi toguo mwakiona ni twageithio ni Rusho na Mr. Francis Ndasha na ni tuoka haha ni undu wa maundu meri matatu na ndikuria mahinda muno na gitumi kiria giatuma tuke haha ri no urutani twinaguo tutinoka haha ati ni undu wa differences citu ati hena bara gatagati kao na Simon na Ndasha Simon na Rusho hasa tuoka no getha turutike na tuthome maundu maingi muno na ndikuga ni debate tugukorwo twinayo muthenya wa umuthi it is not a debate no tukuga show ino no ndimite ni show ya educative show etiguo na ndauga ni educative ri no ni kuri show ingi uthiaga ta show ingi ndanoka mundu umaga show ini aturitwo ni mutwe ni undu wa mundu uria wi mwena uyu kana mundu asa hau tingethi ugu ti maundu ta macio maturehe haha turenda o kumenya urutani tukamenya Ndasha ni ugaga uu haha wathomete ha Rusho we ni ugaga uu wathomete ha in short gwiciria no Bible ino no ibuku riria Ngai tugukorwo tugichambua tukiria kirira kia Ngai tiguo na gutiri undu mwega ta ucio uguo hati gukorwo hena ngucania oro yothe na no nyende gwikira disclaimer ni undu wa andu hihi comments ini please kindly ndamuthaitha tu na ndamwihoya tondu ndanakorwo ringi na show kana twanakorwo na show kana ndanona show kundu ukona ringi ni maundu ma Ngai mara discuss no kwina andu comments ini mararumana we are not here for this Nyende mutikarumane na
tiga ni ndiraunga Rucio mukono ndiraunga Ndaca mukono haha hatire na andũ a Rucio na andũ a Ndaca turarĩrĩria Biblia aikorwo hena andũ a Rucio kana andũ a Ndaca ri no tukimenye hena mundu andũ amwe me Biblia-inĩ na amwe matire nĩ ithuĩ tutirarĩrĩria maandĩko maya so no kwarĩrĩria turarĩrĩria maũndũ mega na tutireka ũru na hanini ũguo rĩ hau nĩ ndekĩra disclaimer ĩyo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tukiambĩrĩria ũndũ ũyũ niĩ ngwĩciria ngũkorwo ndĩ haha njikarĩte ũguo no ciũria cigũkorwo he gatagatĩ ka Rucio na Ndaca tondũ andũ othe arĩa manjĩroragĩra rĩ nĩ njũĩ mwana ona Rucio gũkũ na mwana ona Ndaca gũkũ Rucio anaria maũndũ ũkaigua tondũ othe nĩ arutani na othe nĩ arimũ no Rucio anaria kaũndũ ngaigua hau rĩ twanaria na Ndaca ndaririe ũguo kana Ndaca anaria kaũndũ ngaigua hau twanaria na Rucio ndaririe ũguo na ciũria icio nocio tũkwendaga gũcokia na njĩra njega nĩ tũgũkorwo na kahinda kau na ngwĩciria kũringana na ũrĩa twa agree nĩ atĩ o mũndũ orio kĩũria nĩ arĩkoragwo na kahinda ga gũcokia kĩũria kĩu kahinda ka ndagĩka 10 ĩtiguo kĩũria kĩaraiha mũno na kĩũria kĩu kĩngĩkuhĩha rĩ ona no kĩnine ndagĩka 1 kana ndagĩka 2 warĩkia gũcokia kĩũria gĩaku kauga nĩ gĩeka atĩa na tũgwĩka kaũndũ kega kahoreru haya that is rule number 1 hau nĩ tũiguana ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa me comments-inĩ kana arĩa magũka Rucio oria Ndaca kĩũria mũndũ arĩheagwo ndagĩka 10 na ciũria cirorio haha nĩ ciũria ci Biblia-inĩ ti kĩũria gĩtarĩ Biblia-inĩ na angĩkorwo nĩ kĩũria kĩ Biblia-inĩ kĩagĩrĩirwo gũcokio na kĩ na Biblia ũguo ũndũ ũtarĩ Biblia-inĩ tondũ nĩ maandĩko maya tũrenda gũkĩmamenya makĩria he ũndũ ũngĩ ndatiga hihi ũhoro nĩ ngwĩciria nĩ wataũkĩka wĩ sawa piũ thank you very much na rĩu tiũĩ tũkwambĩrĩria ha Ndaca wĩ haha reke twambĩrĩrie nawe na he hĩndĩ tũragĩire show nawe haha na he maũndũ tũraririe na ngĩigua uga atĩrĩrĩ ndanaigua Rucio makĩruta na ũndũ ta ũcio no ũguo tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ ĩtiguo na tondũ Rucio haha rĩ nĩ ũkũmũria kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo Rucio nĩ tũreki show yaku na nĩ ira kana nĩ ira ndĩramĩkĩrire na he maũndũ ũraririe ũkauga maũndũ macio makoretwo makĩrutanwo matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũũ Ndaca haha nĩ ũkũmũria kĩũria gĩothe na rĩu rĩngĩ no twambĩrĩrie na Ndaca kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo ũngĩenda kwambĩrĩra kũria Rucio no ũmũrie ũndũ wa mbere nĩ kuuga atĩ Rucio nĩ mũrata wakwa no harĩ mabundithio nĩ kũrĩ mabundithio tũtarĩ tũraiguana nĩguo na kĩndũ kĩa mbere ndĩmũthikĩrĩirie Rucio ngamba ngarigwo nĩ ibuku rĩrĩkũ ahũthagĩra okay na kĩndũ kĩrĩa ingĩrambia njĩre nĩ kĩu ibuku rĩake nĩ rĩrĩkũ ibuku azini ibuku yani ndũĩ rĩu korwo nĩ mũithĩramu twĩ nake nĩ akuga nĩ Korani okay tũranjadiria nake na Korani okay rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamba kwĩrwo Rucio agĩrĩire kwanza ũndũ wa mbere ambe ajokerie kĩũria Biblia nĩ ibuku rĩrĩa Rucio etĩkĩtie nĩ ibuku rĩna ma ĩrĩa tũngĩhũthĩra gũbundithia andũ ũhoro wĩgaine na Ngai Rucio ngwĩciria nĩ waigua kiugo kĩũria kĩu ndaigua kĩũria kĩu ngũcokia na njĩra hũthũ mũno ongerera thauti kĩũria kĩu ngũcokia na njĩra hũthũ mũno njuge niĩ ndirũmagĩrĩra ibuku nũmagĩrĩra handũ hothe hena ma ona angĩkorwo meyo ĩ ngathĩti-inĩ okay anyita na maĩ nĩ tũrĩ njĩra kana nĩ kũrĩ njĩra iria iheanĩtwo cia gũthima ma na ma ithimagwo na ũhoro wĩgiĩ watho na ũira okay angĩkorwo nĩ watho na ũira na wandĩkĩtwo Korani-inĩ nĩ ũhoro wa ma ona angĩkorwo wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ nĩ ũhoro wa ma koguo niĩ ndirũgamĩte na ibuku atĩ ibuku rĩrĩ atĩ nĩrĩo nũmagĩrĩra rĩkĩaria ũhoro wa ma nĩ tondũ Biblia ĩno ĩna mabuku 66 na nĩ ũronire ndoka mũthenya ũngĩ ndĩ harĩa ngari-inĩ hena ibuku rĩna mabuku mangĩ 54 marĩa meherie meheretio na bado ti mothe tondũ he mabuku maingĩ mũno Biblia ĩgwetete
anyita kwa muhiano mundu gwitwo Jude ibuku ria keri mwisho thini wa New Testament iko chapter 1 14 hau uguo ni gwetaga maundu ma Enoko na twarora Enoko ndiri Biblia-ini ino koguo ingiuga ati ni Biblia huthagira no ngorwo ngihenania na ni tondu atiriri ni huthagira ngina ibuku ria Enoko na Enoko ndiri Biblia-ini koguo ndingiuga ni Enoko ndingiuga ni Biblia ni haria hena ma ikoragwo ikuitwo ni kiugo kia Ngai kiria arikio kia andu makinyagirwo nikio maita meri njira direct nikio watho na njira ya kiroho niyo uira. Thank you so much. Ndacagũcirie no athikiriria kiuria kiria ndoria ri ni anjokeria na thini wa kunjokeria gwake ri gwiciria na ena case ya kujibu tondu ndagiuga ati ahuthagira ngatheti na ibuku riothe rina ma alafu agoka na Biblia wega yake riu ndikitwa fatara ibuku ria Enoko nauga ni ria thina ngari ndia kurirutako tondu korwo Ruso ahuthagira mabuku macio tungirigina na ngatheti ya no riu oka na Biblia ino yake Afrika na iria ona gutiri ingitu maya mabuku mothe me haha nimo oka namo koguo riu ni ngwenda njira atiriri tayari tumahuthire. Gitumi gia ngorwo thaa ici ngihuthira Biblia na ni hindi ya gubundithania tondu mabuku mau ndimaigite ndikoretwo ndi na motabisha kana maundu maria kana mabuku maria mothe me nyumba ndingikua. Gitumi kia ngue Biblia ino ni tondu wa mbere ni njui mutaratara na Mugikuyu anjirire atiriri mundu aragoragwo na kiria arogetwo nakio andu matio Enoko andu ingi kumera ibuku ria Enoko na mukwira ni uraguruka atiri ibuku ta riu ona mabuku maria mongeirwo haha thiini wa Biblia ino ya Kiafrika ona andu ingi matimoi ungikorwo wi mwarimu mwega kana mundu wa guthomithania wega kana wa kurutana ukienda kuhatura mundu umuhuthagirira kiria huthagira nie ndigwiciria majority andu aria turariria mahuthagira Biblia ingi niyo mahuthagira unyite wega mahuthagira Biblia na mabuku maigana mabuku 66 ingirehe uhoro contradicting na ndirarehe na ibuku ringi andu no mecirie ni ndio ndirahuthira ibuku ririku no rukoguo mundu arogoragwo na kiria arogetwo nakio Biblia ino niyo thometwo makanitha-ini andu makahurunjuka koguo angikorwo ni ngwenda guthondeka Biblia ino niyo batie kuhuthira githomi riu hindi ya gukinyaga ati ni tuguthomithania na ibuku ria ma Enoko na kiuguo tukorwo na mujadala tofauti na tugakorwo tugibundithia andu already metikirite no ndungiuka ati kwanjia zero wanjie guka na ibuku ria Enoko andu matiko kuigua mekuga ibuku riu ritiriho gikwanyita koguo mundu ahuthagira kiria andu menakio tondu mundu arogoragwo na kiria arogetwo yani Biblia ino kumihuthira kuhe mundu kirira nayo ino ya mabuku 66 ni akuigua na ruwa gukira kumwira he mangi kiu nikio gitumi uguo kuringana na kiuria wirinde kuhuthira mabuku maya Biblia ino ndirinde kuhuthira Biblia ino ona muno wana tie no natigana macio mongereirwo macio ndirauga mabuku ma 66 koguo wita mwenyekiti ri nitwaerawana ati Biblia ino Ruso nayo ina mabuku 66 na nimo tukuhuthira andarikia niwe thikirogo ni akiri matura huthira tondu akiri ona hira tungijukaga haha akiri matu ni video nini muno twana huthira macio kando tuhuthagire no gwika atia sawa thank you ndaca gwiciria no woria kiuria giaku na Ruso niguo riu ni ngwenda mubira wi mwena waku niguo korwo wina kio urie ndaca hindi ria turabundithania na nyambe njoke haria mwanzo nyambe njuge muthenya ndenda he hindi itakoragwo thiini wa uhoro uyu wa guthomithania na hindi itathomithanagia
nĩ ndonaga Ndaca agĩthomithania nĩ ndamũrũmagĩrĩra. Okay. Ndĩkonyita na njuge wega atĩrĩrĩ tondũ wa mbere ndarĩ kanitha ya Sunday kanitha ya mbere gũthiĩ nĩ Sunday. Ndaca mũndũ ta Ndaca nĩwe watũmire ngakorwo ngenda gũthiĩ kanitha yani ngenda gũkinyĩra kanitha ya Thabatu tondũ ũndũ ũrĩa ndarĩ naguo ndawigĩrĩra kanitha ĩrĩa ndarĩ ndakora ũndũ ũcio na tũtingĩ discuss ona hanini. Ndũngĩona andũ acio ndonaga Ndaca makĩbundithania nĩndonaga magĩtigirwo nĩ andũ acio rĩu arĩa twathomaga nao nĩtuonaga magĩtigirwo mũno ngĩmenya basi acio no makorwo na anja ya ũrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩyo ndiakoretwo ndĩ maũndũ-inĩ macio ndakoragwo by the way ndĩ biacara-inĩ na ngĩcoka gũkorwo nĩ ndaingĩra kanitha ngĩona gũtirathiĩ wega ngĩanjia gũkinyĩra nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na hau nĩho ndaumire wa mbere ngĩtiga nginya na Sunday ĩyo ngĩkorwo ngĩthiĩ Thabatu nĩgetha nginyĩre rĩu ũcio ũramenya nyone kana nĩekũhe anja na rĩu arĩa mabundithanagia nĩ Ndaca koguo ndamũmenyire tene mũno ndamenyire tene mũno nĩ harĩa rĩu ndakuonaga gũkũ kĩ-inĩ rĩu ti YouTube tũthimũ-inĩ ũguo tũmaũndũ-inĩ ũguo na rĩmwe mũgoka kĩndũ ta mũhathara ũgago nĩ gũkora handũ mũigĩte ũguo ngathikĩria na ngakena mũno kwa ndakenaga mũno tondũ na njuge wa mbere vasi nyingĩ ndanakorwo ngĩgucĩrĩrio thome cia Korani nĩ Ndaca wanatũma. Okay. Ndĩna Korani no gũthiĩ nginya gũconfirm ndore vasi ĩyo nĩgetha ndĩmĩige ona ni mũtwe nĩ ndahota kũmĩiga kore ndĩauma ho. Nĩguo ndanaigua rũĩ wakĩka atĩa agĩbundithania ngathi kũrora vasi irĩkũ vasi icio na rĩu koguo na nĩtwerewana wega tũhũthĩre kĩ Bibilia ĩno na rĩu nĩ ngwĩhoka Ndaca Bibilia ĩno yothe nĩ ũretĩkania nayo. Niĩ ndĩretĩkania nayo. Bibilia ĩno yothe nĩ ũretĩkania nayo koguo ndũngĩkorwo wĩna thĩna ngĩthoma ibuku rĩothe thĩinĩ wa Bibilia ĩno. Ndĩkonyita ndagũcokeria koguo kĩũria kĩu nĩacokia bas ũguo we wauga Bibilia ĩno ndũrĩ na thĩna nayo na Ndaca auga ndarĩ na thĩna nayo kũũrio ciũria nayo na hau nĩ twaiguana ũguo agĩkorwo nĩ ũretĩkĩrana na Bibilia ĩno nĩ kũmaanisha kĩũria gĩothe gĩgũcokio na Bibilia kana gĩkũrio na Bibilia wĩ sawa nakĩo. Thank you so much. Rĩu ngwĩciria hau twĩ sawa. Ndaca ngwĩciria nĩ ũririe kĩũria kĩa mbere rĩu no ũrie kĩũria kĩu kĩngĩ. Rĩu tondũ nĩ twetĩkanĩire na ũhoro wa Bibilia rĩ nĩ ndĩmũiguĩte Russo akĩhunjia akiuga gũtirĩ gũthi matu-inĩ na tondũ nĩ thikagĩrĩria nginya nyĩmbo cia arĩa makoragwo nao rĩ ngaigua kwĩ rwĩmbo mainĩte makauga nĩ kũhenio tũhenetio atĩ nĩ tũgathi matu-inĩ. Rĩu nĩ ndĩrenda kũria Russo atĩrĩrĩ nĩ rĩandĩko rĩrĩkũ thĩinĩ wa Bibilia ĩyo riugĩte tũtirathiĩ matu-inĩ korwo rĩho arute na korwo rĩtirĩ ho uge rĩtirĩ ho. Thengiũ mũno. Thengiũ. Rĩandĩko rĩrĩa ndĩnarĩo hena maandĩko maigana ũna megiĩ mũico wa mahinda na no thome maandĩko ta matatũ o gũthoma direct ũguo itakũerethera. Okay. Na mbe mũgũthomera Thaburi 115 verse 16. Thaburi 115 verse 16. Thaburi 115 verse 16. Thaburi 115 verse 16 gũthoma na Gĩkũyũ kauga atĩrĩrĩ guoko kwa ũrĩo kwa Jehova. Thaburi kĩ? Wajira Thaburi 115 ndahumbũria 115 verse 16. Igũrũ rĩo rĩene nĩ rĩa Jehova na yothe nĩ kũhe ahete ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩguo. Thĩ yani igũrũ nĩ rĩa Ngai thĩ no akahe mũndũ. Thomera Thaburi 37 kenda. Thaburi 37 kwanjia kenda. Thaburi 37 kwanjia kenda. Thaburi 37 kwambĩrĩria kenda. Kwambia kenda kauga atĩrĩrĩ tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio nĩ hau
Andũ mwisho andũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio. Thiĩ na mbere. No andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩ makagaya thĩ. Tũthiĩ na mbere. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo, ũkabara wega gĩikaro kĩu gĩake na ndangĩkorwo ho. Yani nĩ ihinda rĩnini rĩtigarĩte ũrĩa mwaganu acoke agwo, atĩ ũgabara gĩikaro kĩu gĩake na ndagakorwo ho. Nĩ maandĩko maingĩ mũno, no njongere nginya rĩo rathi. Danieli cigana? Danieli thomera 7. Danieli ũkanjĩra kũrĩa rĩ? Danieli ngũhupaga thutha wa thaburia tiguo? Wĩna gũkũ. Aya, Daudi andĩkĩte kĩ? Oi, by the way. Anabii mena gũkũ. By the way. Danieli cigana? Danieli mũthoma 7. Na tũtigĩtie ndagĩka 3. Danieli 7. Cigana? Cigana? Danieli 7 dũthome ona thoma 26. 26 ĩrauga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ, nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake. Mũico tuge reke njuge mũico wa nyamũ kana njuge mũico wa ũthamaki ũrĩa wathaga thĩ. Mũico nĩ gũgacirithanio na atunywo ũthamaki ũcio wake. Thiĩ na mbere. Gũcoke gũthiĩ atĩa? Na o nginya ũninũkio na wanangĩki na wanango ũthirĩrĩkĩre biũ. Thiĩ na mbere. Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre o makĩmathĩkagĩra. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Nĩ ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki ũgoka andũ a bũrũri mothe magakorwo magĩathĩka. Ko magakorwo magĩathĩka meku. Andũ a mabũrũri mothe. Korwo andũ othe hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki ũcio ũkaninwo, yani andũ a mabũrũri mothe makamainamagĩrĩra makĩmathĩkagĩra. Na nĩ hau nĩ harakonectwo na rĩrĩ thomera ndiko rĩa mũico 2:44 o Danieli ĩno. Danieli 2:44. Yo thamaki ũgacoka. Tondũ hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ igũrũ, tũtiraria ũhoro wĩgiĩ igũrũ thaa ici, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũico wa mahinda. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya athamaki acio rĩ, nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ ona kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda ũkamemenda mothamaki macio mangĩ ũmanine biũ, naguo ũtũũre wĩhandĩte tene na tene. Nĩ sawa. Koguo mũico ũthamaki nĩ kũhandwo kahandwo gũkũ thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya tugaga tũhoyaga tukauga ũthamaki waku ũke. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga tuge gũtirĩ gũthiĩ igũrũ, tondũ ũthamaki wa Ngai ndũroka na ithuĩ tũthiĩ tũhĩtũkane naguo. Nĩ ũthamaki waku ũke ũtũthamakĩre gũkũ thĩ. Na ũthamaki wa Ngai nĩ gwĩkagwo torĩa gũkũ thĩ gwĩkagwo torĩa gwĩkagwo kũrĩa igũrũ. Nĩguo. Ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai. Yani rĩrĩa tũrathĩka ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai. Ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai. Thank you. Ndagĩka cia kurusho nĩ ciathira. Dasha, no acokerio kĩũria kĩu wega. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo gũthoma rĩ, kana gwĩbundithia rĩ, nĩ wega gũthikĩrĩria kĩũria atĩa na wagĩcokia atĩa. Tondũ nĩ ndoria kana thĩinĩ wa maandĩko maya ma Bibilia he rĩandĩko riugĩte tũtirathiĩ matu-inĩ. Rĩu kĩrĩa Luso eka rĩ, kũringana na mabundithio make rĩu ũrĩa agĩbundithagia rĩ, nĩ akĩrutaga maandĩko makuga tunarithi nchi. Naona no rĩandĩko rĩu tunarithi nchi rĩ tinauga hatuendi mbinguni. Okay. No nĩ ngugaga rĩngĩ kwĩ rĩandĩko rĩngĩ riugĩte gũtirĩ gũthi matu-inĩ.
Okay. Wona riu no anga nigetha ringia njokerie kiuria ba ikumahe kiuria kiu tondu kuringana na kiuria gutiri guthii handu na Ngai ombete thi ni andu na iguru ni yake koguo gutiri hindi andu makauma thi ino andu magutura guku thi na mathamake guku thi riu ngwenda anjokerie riu kiuria kia mwisho thomera Jeremia 25 mwari wa 33 Jeremia 25 Jeremia 25 mwari wa 33 haya ni uramenya uria arauga Jeremia 25 mwari wa 33 irauga atiriri 25 irahumburia kirigirigiri niki mwari wa 33 nao andu aria moragithitio ni Jehova muthenya ucio magakorwo magwite thi kwaruma o gituri kimwe kiayo o nginya kiria kingi matikarirwo kana matikarirwo no gwiciria matikarirwo kana monganio ona kana mathikwo magatuika o ta thumu guku thi guothe o hau au ni hega okay riu au ri gwiciria ruso ni turera wana hau ni ihinda ria mwisho gitumi kia andu acio mage guthikwo na mage githori wa kukusanyu koguo andu aria matagathi iguru aria magatigwo guku thi magaikara na andu acio aku acio matari athike na nä hatiri handå haugä å guo andå magathi igå matagathi igå hatiri handå hauguo ndä kå rä u atä rä andå matiga we kå ringana nawe rä kå ringana kä å rä kä rä a wanjokeria rä nä gå korwo andå gå tirä handå marathi maraikara o thä ä no no tuona o thä ä no rä nä gwatigwo andå akuo na matiathike rä u ndakå ria atä rä rä må gaikara na andå acio akuo matarä athike hamwe inyuä na andå akuo mwaikara hamwe mutamathikä te gå thomera mandä ko merä wa mbere nä gå thomera ibuku rä a Zakaria 13 kå tå nginya 8 wa mbere gå confirm å horo å cio athoma wä ho njoke thome amba thome rä u Zakaria ukanjira ni mbere kana thutha Zakaria rä harä a hakuä må ico wa å kä ingä ra New Testament kå rä a kerä Zakaria cigana Zakaria 13 from 6 to 8 Zakaria 13 from 6 to 8 from 6 to 8 nake mundu angikamuria atiri nguraro ici igatagati ka moko maku ri kai ire ciake hindi yo nake agacokia atiri ni iria ndaguraririo ngihinguria nyumba cia anyanya akwa atiriri we ruhiu rwa njora urocomorwo wambarario muriithi wakwa o we mundu uria wakwa uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga ringi muriithi ringa muriithi nacio mburi ihurunjuke na ni ngarure guoko na ni ngarure guoko gwakwa ndikurorie hari iria nyinyi na nä gå gakinya atä rä atä bå rå ri wothe rä icunjä igä rä cia andå aguo nä kå ninwo ikaninwo ikue no gä cunjä gä a gatatå gä tigio kuo å guo nä guo Jehova ekuga koguo wa mbere nä ndä ratekanä rio na njå ragano ä yo yerwo nä Jeremia nä gå erirä two ona å nä ara biå akoiga nä two-third of people amwe nä makeherio 1/3 ĩtigwo na 1/3 ĩyo ĩtigwo ĩkĩgerio torĩa thahabu ĩgeragio nĩgetha ĩtigare yatigara Isaia 66:24 tathoma magakorwo magĩka atĩa rĩu kĩũria kĩu direct anja harĩ ũcio torĩa gũcokera na maandĩko Isaia 66 thutha wa Jeremia 66:24 wenda gũcoka 61 rĩu atirĩrĩ 24 nao nĩ magacokaga
kumagara makerorere ciimba cia andu aria magararite watho wakwa ni undu igunyu ciao itigakua ona kana mwaki uria wa kumacina uhore nao ni magatuika o ta kindu githuritwo muno ni andu othe niguo koguo ni magathia na makona ti ndiroiga ni magathiaga na makona niguo ciimba ciao niguo Isaya aroiga ni Ngai uraria na kanua ka Isaya Riu bwana Saimori kiuria kiria ndoria mundu gwitwo Lusori nguhuthirite riandiko ria Jeremia ikauga ni gukoragwo makoragwo na matigathikwo nwanyita riu riria Isaya ri ni andu maria ni andu acine erauga ciimba na angi makihia nona tathoma riandiko riu ringi leke ni ukuricokera akorwo tiguo ndirakiuga ni ndenda kurinjengera kiuria yakwa nigetha wone kiuria kiria ndoria alafu tugitiga ko ni wikorwo wagicokia Jeremia ri arauga ndarauga ati kuri andu fulani magacinwo ngimoragwo Jeremia arauga ari othe moragirwo ni Ngai hindi iyo ri matigathikwo na gutiri mundu ukamongania o haria mundu agakorwo akwirire ri no agakorwo akwirire riu mundu gwitwo Lusori aruta riandiko riri ria Isaya mau me mwaki-ini tondu mwaki-ini ni marauga ati ni makauma marore makonaga andu acio maretwo ni tandu marauma igunyu no maratuika me mwaki-ini mwaki wao ndurahora ire ndiko ria ruto niguo koguo ni riandiko riri ria ruto ni Lusori tiria kiuria kiria nguritie tondu kiuria kiria nguritie ri andu aya ri ni moragwo na mundu haria kwirire atigwo hau riu ndamuria atiriri tondu gutikuru kundu magakorwo mathiete ri magaikara na andu acio riu riandiko rirauga ati ni makauma ha tondu riu ri ithe matikiri o thio riu marauma mathi makamorere makiuma gu tondu ndungikijira ati wi thino na no kwa ndu cimba cire alafu tu ume ukarore urauma ukirora ukiuma gu thengio muno ngwiciria Lusori ndio kana ni ugukienda kwenderea na gucokia kiuria kiu kirauga atiriri tondu ndeka ni ciathira ni magacokaga kumagara ti kuma hena tofauti ya kumagara na kuma kumagara na kuma tajira tofauti niki tofauti ni kuga atiriri ti kuma haha nja ukore kiimba kumagara ni guthie handu haria makwiriire no ria ndiko ria Jeremia 25 na kiuga ati makwirire handu fulani urathi kurora ndiko riri ngoria atiriri ta njira kiru ukinjokeria kiuria atiriri andu aya Isaya arauga ni ariku ti hindi ya mwisho aya Isaya ri ni andu ni hindi ya matwirirwo cira na magaikio mwaki-ini no Isaya araririria no Jeremia ndaraririria cio tondu ungithoma ibuku ria kuguririo ri ndirauga andu aria magakorwo matariukite ri aria irauga andu aria magakorwo mari akuo ri ni magaikara miaka 1000 nigetha matuike ni mariuka nditiguo koguo miaka 1000 ku mundu akorwo mucine haya koguo Jeremia akiuga andu ni magakorwo moragitwo ri magakorwo moragitwo ihinda riria miaka 1000 igakorwo itari mithiru koguo miaka 1000 yathira ri ithitiguo gwacoka kugia na mwaki na riu atiriri njurie kiuria kiroka ni atiriri mwaki uyu ni mwaki wa kiriri mbiru Isaya arauga tondu Isaya aroiga ati andu aya ni marahia na mena igunyo iramaria igunyo ici iramaria me mwaki-ini ndu riu ri kuringana na Biblia ri Biblia yuga ati ibuku ria Mathari ni 26:20 irauga gutiri handu hangikorwo hena mwaki na hatiri ngu nwanyita riu handu hothe hatanjwo mwaki ri ni mwaki ni tutiga kido kilekendeki alafu ni ukinjira Isaya irariria horo wa mwaki ni mwaki na no jitikanie nawe ni hindi andu othe maikitio jehanamu na ni matwirirwo cira ni ndetikanie nawe hau no riria Jeremia 25 ri ni moragwo na gutiri mundu wa makusanya o mundu haria kwirire hau haya akorwo riu ni thino ri andu matiri kundu magathi maikara thino ri o mundu haria gakwira gatigwo hau riu ndoria atiriri akorwo gutiri handu hangi tugathii ri tugaikara na cimba icio
riu we nikio ndenda unjokerie kiuria kiu katwa ikana cimba icio riu ria ndiko ri wauga ati ni makaumagara mathi magacioneri makaumagara makiuma Nyabe Julia tiriri Ruco haha kuga haha makaumagara ri tondu ndacauga ni thutha wa miaka ino 1000 ri we ni uretikaniria na horo cio kumagara mathi mageke ati makona haha Isaya wa mbere mandiko macio meri nyi ndiraregana namo ya Jeremia na ya Isaya ni miaka ino 1000 undu ria wiho ni atiriri nie no nyende kumenya atiriri riu tondu wa mbere ndari na thina no wigua ndari na thina we wa mbere ndari na thina na Isaya na uga ni after miaka 1000 riu guri atiriri ha makoimagaraga magakorwo makiuma iguru magioka kuona andu guku thi kana riu andu magakorwo uthamaki wa miaka 1000 ni guku thi ni kure iguru afu uthamaki wa tene moke guku thi nigetha monage maumagarage makona twerethere ta tofautisha riu mandiko macio meri wow yeah no nyito ndoiga ni sawa ndakwelewa riu tondu riu takimerethere tondu mandiko macio meri metheini wa kwaja ni Jeremia ni urathi ni anabii eri marario horo uyu na ni Ngai araria na kitonua twao ta tofautisha maundu maya meri utwiri atiriri riu haha aya Isaya ogwa ni after miaka 1000 niguo riu after miaka 1000 andu magakorwo makiuma iguru magiuka kumona nao aya tondu riu a Jeremia already ni rakiuga no makorwo ni miaka 1000 riu andu me iguru ni kiuria kega na ni gugicokia direct ni ndigo pita kando gugicokia direct bwana Simoi Jeremia 25 irariria Jesu agiuka rita riria roka no Isaiah 66 ri irariria thutha wa miaka 1000 riu nigetha thibitishe riu aya riu kiuri kiria arori atiriri andu aya makathiaga kumona andu aya aku magakoragwo makiuma iguru aca matigakorwo makiuma iguru tondu thutha wa miaka 1000 ri andu aria magakorwo mathiite iguru ri ni magoka metheini wa Jerusalem okay koguo ni gugakorwo na Jerusalem yo niyo marauma makagoka kumona aya no anyita no Jeremia 25 ri andu ni hindi yo Jesu akiuka to muthi mundu wothe utari muthingu mundu wothe mwihia andu othe muna mathani ma Ngai gutiri mundu ukahota gwitiriria utukufu uria goka naguo kila mundu agakwira haria agakwira wona na nikio Jeremia yo tathomera 4 mwari wa 23 Jeremia 4 mwari wa 23 Jeremia 4 mwari wa 23 Jeremia 4 mwari wa 23 rauga atiriri ndacuthiriirie thi ngikiona ati ndiri uria iri kana ikagia kindu onaki ningi ngicuthiriria matuini iguru ningi ngicuthiriria matuini iguru ngiona ati gutiri na utheri riu rendeko riu ri thiini wa gikuyu hari kindu yeheria ugithoma thiini wa githweri kana githungu ri ni rauga ndarorire thi ngiona gutire mundu ako no wetheru genge gutire mundu niguo riu tondu gutire mundu ri andu amathiite ku aria othe ehia ni aku aria othe athingu ni athiu koguo thi ndiri mundu niguo ona omwe niguo no nyende uthibitishire he tafsiri ingi niguthoma na ibuku ria githweri tathomera twathoma Jeremia 23 akauga atiriri nilitazama dunia nayo haikuwa na umbo tena ni tupu niliziangalia bingu mianga ilikuwa imetoweka nilizitazama milima nayo ilikuwa ikitetemeka vilima vyote vilikuwa viki riu kiria Biblia ici ciekete ri umenya ni ciandikirwo na version nyingi leke thome no dena yo ni mona ya githungu inauga atiriri niliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa haina watu ukithoma githungu I behold the earth and lo it was without form and void sasa ikiwa form and void ni akwamba gutiri kindu kuri ni kirero form and void
getiguo ya niguo rauga riu agikorwo ndiri mundu ri alafu gutuike gutire andu marathie matu-ini ri ke magakorwo mathiete ku riu nie ngajenga hoja yakwa atiriri Saimo ati Jesu agiuka umuthi uyu kuri andu magathi iguru na kuri andu magatigwo mari aku riu aria matigwo mari aku ri tathomera kuguririo 20 muhari wa mbere kuguririo 20 muhari wa mbere ni muhari wa mbere kuguririo 20 nigetha ndagika ciako itari ciragithira kuguririo 20 todi muhari wa mbere kauga atiriri ninge ngiona muraika agiikuruka akiuma iguru ena kihinguro kia irima riria ritari gituri ona munyororo munene agwete na guoko nake akinyita ndamathia iria oyo nyamu ya thi iria ya tene na noyo mucukani ona shaitani akimioha miaka 1000 koguo ndamathia ri na rio nyamu ya thi na ni shaitani ri yoho miaka 1000 aya thoma mwari wa 5 mwari wa 5 kauga atiriri andu aria angi akuo matiga na gucoka muoyo kinya miaka iyo 1000 yathira koguo miaka iyo 1000 ni kuratigwo andu akuo thoma mwari wa 7 mwari wa 7 kauga atiriri nayo miaka iyo 1000 yathira shaitani ni kuohorwo akohorwo aya rugama kioho-ini giake shaitani oho miaka 1000 na shaitani kuoho miaka 1000 ri kuri andu marariuka miaka 1000 yathira na niguo shaitani arohorwo ndetiguo ukithoma mwari wa 9 ri niguo mwakiri uroka mwari wa 9 kauga atiriri na makiambata makiyura thi o uria yaramite makirigiceria kiraro kia andu aria amure ona itura riria riende na gukigwa mwaki umite iguru ukimanina riu nona we na itura ria andu aria amure riu andu acio aria amure matire kou thi matire kou kuri andu acio akuo me itura-ini no ni thua meka 1000 nona koguo nie ruso kuringana na niwe ndirere wa topic iyo no thome hari we kana thome hari ni ndui tutiragicindana no githome hari ni kana na ningi fundithie hari we riu gauga atiriri itura riri rirauma matu-ini ri rirauma matu-ini na riuke na andu ritiroka rie muti riroka na andu riu andu aya aria moragitwo ri nio marariukio niguo magaikio mwaki-ini riu Isaeli okurutite ikatumika niguo ngicokia ukithoma yo kuguririo ukithoma kuguririo yo ni wambere hari uguo Jeremia yo arathoma 4 hoja 23 no nyende athikurukite ona korwo ti thaa ici one ni terms cio thira huthika ni terms cio rathi na akona ngina akona gutire utheri gutire nyoni gutire maundu maingi unaona agacoka akaigua ati thi ni gukayara kaya ikirira na kigi riu thi yo no igwa riu bado thi ndingikorwo ati ni tiri urarira ni andu yani riri ni terms cio rathi irahuthika hindi ria andu makoretwo ni terms cio rathi andu morite kwi Ngai ti kura kufukufu physical ikoranyita no tutume hau uguo kuguririo no twendie ni ratariria wega muno tigera ruga rugu okay kuguririo ni ratariria wega muno ati ugithoma kuma 1910 ni ukuona he mundu wokire ironania he woka na he barathi njeru turia wamihacite mihoke kuna gugikorwo kwina thinja no gukuthi twakinya muhari wa 20 Saitani akoyo agaikio irima na uthamaki wa miaka 1000 ukahandwo gukuthi gutiri handu haronania andu magithii kurikana na Biblia na ni kwenda uthome iburu utekuruga uthome iyo 20 utekuruga Saitani ikio kwatuika andu magithamaka miaka 1000 na Kristo okay miaka 1000 no miaka 1000 yo yathira ni Saitani akamba kurekererio hanini ndivanyita ruwi terms cio urathi taru korwo ni kiroto urarota no one undu uyu taru tuge chapter 4 no na chapter 6 wone o uguo na njira ingi
ukigeria kweretherwo chapter 4 iyo tanyitire wega ukigeria kweretherwo na njira ingi ndikiru riu ndungiuga ati njira iyo ireretherwo ndikiru wonanie tari ndungiuka kuga ni uhoro ungi na hari uguo thiini wa kuguririo iyo irauga uhoro wigi itura hatiri handu yugite ati igoka na andu okay hatiri handu ndikana tondu haria mugambo roima ukaigua giikaro kia Ngai kina andu wambere njuge Jerusalemu iyo New Jerusalemu iyo kana Jerusalemu njeru iyo titura ta Ruiru titura ta Ruiru giki ni giikaro kia Ngai na haha haoka mjadala munene muno giikaro kia Ngai niki yuganyita giikaro ki giikaro kia Ngai niki na turania giikaro kia Ngai niki tugacoka he verse iria andu mehocagia muno thiini wa ibuku ria Johana 14 haria augire Jesu augire ni ndathie kumuthondekera andu yuganyita kwa Ngai guturo nyingi wanyita nona hau ni riu twaingira uguo hakagia mujadala munene tondu wa mbere ni ndiretikania na uhoro wa ati New Jerusalem ati ni itura yani literally itura ati riu riuke rikuite andu New Jerusalem ni giikaro kia Ngai okay ni giikaro kia Ngai na ati asaj na giikaro yani New Jerusalem ni uhoro wa kurigita uhoro uria ugoka guku thi nigetha andu othe matuike kindu kimwe uria ugoka kweheria andu kana uria ugoka kweheria ng'ondu kuma kwi tunua twa arithi nigetha andu othe matuike kindu kimwe ucio ni uhoro uria wa kurigita uhoro na niguo wonagwo na njira nyingi muno ugiuka ni kurigita guku thi uguo no ingithoma ibuku ria kuguririo hatiri handu ndona ni andu magithii ni hatiri handu ndirona amu ni kuri o Biblia-ini ni kuri na mabuku uri muria twanathoma haha uguo andu ni mamoi tate ndiui he maandiko moigite ati uhoro wigie guthii iguru ni ndimoi no matikonie arathi matikonie Jesu wanyita matikonie anabii matikonie watho no makonie mundu Paulo na grupu yake okay haya ndaca he kiuria ndaigua rucoria thiini wa ibuku riu twathoma ria kuguririo auga hatiri handu arona ati Jerusalemu yo gikuruka ina andu na hatiri handu arona magigathe makiambata na hatiri handu bado ndirona andu makiambata magithii iguru riu Simon hau ngithoma kuma 20 ni kindu kimwe ndathoma he Ruso ena maelezo make okay hiyo no juge ni opinion yake no riu korwo ni maandiko riu no ndimufuate kuu no riu maundu maria auga ri ni make riu ni maundu kiri ndagifuatirira riu kira ingiuga ni kiuga uga atiriri wenda cari wauga ni gukauma itura iguru ri na andu tini ndauga ona wagithoma we tuwe wariganirwo nducoke kuguririo kuu 20 mweri wa kenda kuguririo 20 20 alafu uga ati ti itura ati ni ndauga terms cia kuguririo 20 mweri wa kenda na makiambata makiyura thi ni haugite uguo thoma kuma inyanya nayo miaka iyo ngiri yathira shaitani ni kuohorwo akohorwo oime kioho-ini giake na oimire ahitithie nduriri iria iri itura-ini iria inya ituri-ini iria inya cia thi Gogu na Magogu aciunganirie bara naguo muigana wa andu acio no ta muthanga uria wa iria-ini riria inene na makiambata makiyura thi o uria yaramite makirigiceria kiraro kia andu aria amure rugama hagu riu okay riu niho ni ndirarugamirira hoja yakwa marambata ku na itura riu ri hau ni ri andu aria amu no kuga ri andu aria amure na matiri hau tondu aya ari nona Gogu na Magogu acio othe twatuika acio matiri andu mathiete acio kira marauga atiri he itura rirauma iguru
nirio marabata kurithiururuka ukithoma githweri gukwerethera wega biu ni ngwicia ni ukwera na githweri tondu gikuni ta kiari twarito hau ila thoma wega githweri hau wone muhari wa kenda haya na he handu wauga atiriri Russo ni era na maundu make no ngwenda kumenya ni mariku niguo riri ni undu wa mwiroreri itiguo ndiko ke maugo tha ici umauge ni ko maugo tha ici haha he muhari uyu wa arathoma 21 niguo Jerusalem iraharuka ni tuguthii hau niho njerekeire ni Ufunuo 20 tuguthomaga verse ki mwa twathoma muhari wa kenda rauga atiriri nao walitembea katika eneo lote la dunia wakaizunguka kambi ya watakatifu. Ndio kana uko jitikiria thome yo yaku kana thome Biblia eno yako ngwiciria so diluted eno gwatiri nae thome eno thoma okay ndio gwatiri wakapanda juu ya upana wa nchi wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa dunia hoja kwa hapa wakapanda juu ya upana ya nchi niguo arauga Russo Jerusalem iroka 21 ri no maundu maria akugite atiriri riandiko no riko rikiathiriria o undu umwe 20 na 21 okay tondu ha 20 ri iraririria horo wa Jerusalem niguo ama kana muji wa Mungu otogwa kugite riu athomaje Ufunuo 21 muhari wa keri ri ikauga nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka biguni kwa Mungu umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu sasa hoja yangu inasema hivi ucio muji uraumaku matuini ndiarega haya we hamwe nau na andu andu aya ari na muji urauma matuini maingiriire ku aca ruga ni ngwiciria ni rakuhingica nikithoma giku ni kuga atiriri athikiriria niguo ni kuga riu giikaro giakwa ki hamwe na andu that means ni gioka ti kuga ati riu gioka na andu riu no urenda gu fix aca ni worongerera ni worongerera ndi kureuga atiriri gikuyu kirauga atiriri thoma na gikuyu gikuyu kirauga yuma Johana no 21 kuguririo mwari wa gatatu gikuyu OGK yetiguo 21 muhari wake wa gatatu uma wa gatatu aca niyo ni kuguririo 21 na ngeigua mugambo munene woima giti-ini kiria kia uthamaki woiga atiriri gikaro giakwa kia Ngai ki hamwe na andu ki hamwe na andu ka ki na andu ki hamwe na andu riu ndende tuthikahora uthikiririe hoja yakwa tondu muhari wa keri ri ni kuma kirauma iguru tige kinyu ni sawa no gikirauga kironekana ki iguru giuka no ikauga ati thauti ikauga gikaro giakwa ki hamwe na andu na andu ki hamwe na andu hebu soma hiyo tu verse 2 thoma muhari wa keri urauga atiriri na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria theru iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe itura thii na mbere na ngeigua mugambo munene woima giti-ini kiria kia uthamaki woiga atiriri gikaro giakwa gikaro kia Ngai ki hamwe na andu nake ni aguikarania nao matuike andu ake na Ngai we mwene agiage o hamwe nao Ngai wao ngori atiriri ngiria kwa riu ri atiriri ikaro giki uguo wa mbere angikorwo kirauma iguru na andu itikuga mauma already ho kana ni gwikirwo mekirwo angikorwo kirauma iguru kina andu ni hindi maingira ebonyithe ni hindi kiingira ki uguo kina andu ti hindi maingira gioka na andu itiguo maandiko maya maronania ni hindi kiagia na andu kana kiagiire ki hamwe na andu ti hindi ki hamwe na andu gitigite andu ki hamwe na andu riuga atiriri maronania present thaici ni kiagia hamwe na andu kana kironania tene riu ni kiagire hamwe na andu ni hindi
kironania ni hindi kuringana na mandiko akiriri kiragete no mugitha gitura gikurukaga ndirarega wauga atiriri andu aria maikarite andu aria makuire mekumia ka ngiri Jerusalem ti andu na makuire ni ndu atiriri andu aria meuva maki yani me matuini ikaro-ini kiriku riu nio maraikuruka hamwe na ni ndauga atiriri na ndukanjikire maundu itaugite ni andu aya ari andu aria magathi matuini ri Jesu kato muthiri mathie maguthi miaka ngiri yathira ri niguo maraingira Jerusalemu igaikuruka hamwe nao koguo ndi kurenda auta haria uwa Jerusalemu igaikuruka ri hamwe hamwe na andu na niwe kuga ri hamwe riu iyo ni tafsiri yaku hau ni ti yakwa ni ndongerera thikiririe ruga iyo riu iroka riu maita meri no ruga ona tuthome ruga nyingi tutithome wa mbere riu ni kuga kuma yani giikaro kia Ngai toro ni gioka riu ki hamwe na ki hamwe na andu no ti kuga ati riu giikaro kia Ngai ni gioka hamwe na andu yani already ki na andu thiini statement ire endaga hindi cio thogithoma statement na gitumi kio ndu uguo ni undu wa riri wa mbere tutiguithanitie Jerusalem ino niki ndukemba tuthikiririe ni tukuiguana ona tuge ni gikombe kana ni ki Jerusalem uyo bora tumenye iho no Jerusalem ino ri ndiri guku thi irauma ku iguru no ro ratutariria haha ri aratutariria we akiona ikiuma ni warauga ati ndiramiona Jerusalem ikiuma iguru na Jerusalem ino hamwe na andu nona kono ngirauga ati guku thi ri iwe ni pamoja na wanadamu ri tukikuwa ni agiuka guikara na andu no ru irauma iguru andirira hikinya uri urauga arakerikirio ku iguru ndirakinya riu arauga we aramiona iguru hamwe niguo turaererwo riu ni hoja ira ndirajenga hau ri ambaye no nyende undute he hoja iyo no undute nama ndugathithe na ruga irauga atiriri Jerusalem ino guo irauma iguru ri irauma hamwe na andu iyo ni statement riu kuga kuga ati andu me guku ri ndirai nona ati Jerusalem ino gukora andu guku ri riu au atiri ona iyo ya kuga ati ona ya kuga ati iroka hamwe na andu hatiri atikiri ati we ndona thoma uguo yo ni gufix ura asale ke bomu iruga vega atiriri muhori wa keri na ngiona itura riria itheru Jerusalem iria jeru rigikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathiirwo rithagathagetwo ta muhiki niguo ugemeirio muthuri we niguo na ngeigua mugambo munene woima giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri giikaro kia Ngai ki hamwe na andu riu ke hamwe na andu giikaro kia Ngai ni gieka atia kiuria giakwa ndirakuria giki uyu uratutariria hau ri araturia giikaro kia Ngai kiuma iguru kana gikinyite thi gikiuma iguru ki hamwe na ki na andu riu mau mangi ni maelezo blaza na mau mangi bado nani ndirameta maelezo ni tugitigire hau ndirameta maelezo ni ndo ari haya njuria atiriri ruso kiuria gikiuma giaku we kuga kiikaro ki hamwe na andu understand atia ki andu me thiini iwe na we understand atia ni kuga riu kumagia riu giikaro kia Ngai kiru kina andu uguo riu ki hari iguru no kina andu ni atiriri number 1 tutirari horo wa physical thing ta tucoke thutha yuria kiungerethera wa mbere kireto Jerusalem niki gitanetwo Murang'a tabeto nyita Jerusalem ni itura itheru according to my understanding niguo ndirarega niki giatuma geritigetwo Murang'a to itura ni itura ndiganyita ritwa riri Jerusalem ni in Hebrew language ni ya Jerusalem itura ya thayu na kiria gitumaga itura rituike ria thayu ni kiugo kia Ngai kiria gikuo ti undu wari twari wotiriri thondeketwo kina na kina kiria gitumaga ria ndiko yani kiria gitumaga itura ria ndiko ria kuga uguo abotige ndukiambe nyambe njerethera ucinyo gucoka uri ni twanyitana kiria gitumaga Jerusalem ikorwo ya mwanya na iria ingi na maundu na uririkane na matura mangi ni ukorwo itura riria rina ki rina thayu riria rina kiugo kia Ngai okay iwanyita na Jerusalem niyo
ihetwo niyo ina wajibu kana niyo yari na wajibu ru old niyo yari na wajibu wa guthomithia thi ingitane wega niyo yari na ki mandate ya guthomithia thi yothe manyita na riu ri ina mandate yo ni gwathigithanire ugikora riu wi umuthi uyu nie ngiugo uyu aroigo uyu akauga nie no njie uyu ni ati uyu akauga no waiye fatahere nie ngauga ndubatie kuiya uguo nonyita hakorwo hena maundu mariku hena maundu macio koguo uhoro ni wathigithanire wathigithana niguo kuroka undu ungi nonyita undu wa kurigita uria riu undu ucio niguo hananitio na New Jerusalem ti itura no uyu rikuo ri itura niki wambere ni getha according to you ri Jerusalem titura ni uhoro titura taruiru na nikio riroka na miarango 12 kurugamirira uhoro ria wari kuo tondu nikio ngina murwa Ngai we mwenyewe yoka okire gicagura aruto 12 kurugamirira tribe 12 cia Israel ona ngikorwo amwe ni mekire atia amwe ngina matiare ho hindi iyo igonyita koguo hindi aturauga horo wigie New Jerusalem ti itura na nikio ndiraregana nario guka rina andu ni atiriri ati riu kumagia hau uguo uhoro wa Ngai riu uhoro wa Ngai riu the good news ira ya kurigita thi riu already ina andu anyita tondu already uhoro riu wonu ugiuka kai uhoro ronoka wikare riera-ini already wiku already no wakinya kundu kuriku wakinya guku uguo nikio mugambo rauga atiriri riu uhoro wa Ngai wiki na nikio ndauga atiriri riu haha ni terms iria irarehe thina muno ni terms icio rathi na niyo wega haha tungiuga ati itura ni kuga direct ni njui ati ni ndire ni kuga wega ni ndirerethera itura ati ni itura no twakinya he mutumia uria urariririo auga mutumia ni kanitha igonyita ni tondu ni kuga riu twakinya he mutumia ni kuga ni kuri terms icio rathi no riu twakinya haha uguo he itura arenda tuwega cie tuone gacie yukite arenda tuone itura ria njoro riukite ritirari anyita no ni uhoro wa kurigita uhoro na mebere atiriri uhoro uyu unyite wega uhoro uyu waritio ni kuguririo jete ni mugeni niguo waturite waritio ni anabii no ukario na njira ki ukario na njira ingi ukario na terms ingi riu terms cigathie o ikirituhaga no uhoro wa mani atiriri uhoro ria uka kurigita uhoro niguo urigithanagio na Jerusalem njeru naguo uhoro ria wari kuo kana uria uturite uria ubatie kurani ukorwo kirani thi ngina uria utohete Biblia eno niyo Jerusalem ngo uguo kuringana na ruco ri Jerusalem ni uhoro kuringana uria ni nda understand ni undu wa mwiroreri uria ratwirorera Jerusalem ni uhoro uria uroka nigetha kurigita thi nita kuga atiriri ringi akorwo ringi andu ni makunditio horo muru ri uyu ni uguka kumathondeka na according to you nikio rauga atiriri Jerusalem riu ngiona Jerusalem ki rauga atia riu uhoro ndugikorwo ukite riu na andu ni kuga atiriri na ngeigua mugambo munene woima giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri giikaro gia Ngai ki hamwe na andu giikaro kia Ngai kiu kia Jerusalem ki hamwe na andu ni uhoro riu wi hamwe na andu that is what riu uhoro ni mukinyu haya ni kuga uhoro ni mukinyu haya ndasa nwani riu gitumi riu ki mahite riu manene ni maundu make gutire handu aruta ati Jerusalem ni uhoro we no igwa ria ndi kwathoma auga atiriri no ni correct ukoro tu auga tatuthomere 4:25 o hanini Johana auga atiriri he atia ni terms icio rathi riu ndui riu tauga ici ri mundu gwitwa Simoni ingiruta riandiko njuge mutumia ni kanitha ri ni nguruta riandiko rirauga atiriri mutumia ni kanitha okay riu we kuga ati Jerusalem ni uhoro ri ndagitwe riandiko riu tucoke thutha tatuthomere Johana wa Johana wa Injiri tondu riu ri Johana wa Injiri kiuria kiu ndirona tari kio kwanza tu no nginya tukiume haha twiriri aya tondu kari wale kuona mathani mathi twina mathaa maingi muno uguo ora tukininite itha Johana ki cigana Johana cigana
harä kä ndå ngenda kå hoya tondå nä ngå kä te na ciana ciakwa na ciä haha na ndehota cigå tecekera hau kaå he må ndå å yå gå twarithia ngari å he amatware acoke aoke na ngari nä getha thiä nao baadaye tondå maikara hau nä magå tecekera hau. Producer ukuona atia? Ka request kau ndacena ko ri nä thä ndå kå ika å guo kindly. Haya tå thiä kambä kani producer twä kä rä re kandi nä tå gå coka tå coke na gä kemwe nä getha tå kä menya å rä a hagå thiä na mbere. Ndona haha nä tå kwenderea rä reke mainũkio. Sawa. Å gaga tå ringaringie kä rä a ndakå geithia wä mwega mwäroreri wakwa marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibuni sana thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũtanakĩambĩrĩria show nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ brot iria ngoretwo ngĩkwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Brot iria ndĩnacio harĩa Kĩthioko iria ndĩrakwenderia ciringi 160 na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa arĩa mathiĩte na mbere gũtwĩhoka na nĩ ngũhoyaga tu mũrata wakwa gakwĩra atĩrĩrĩ wona kamũgũnda ta kau na wĩna opportunity ĩyo wĩna mbeca tiga kũrekaga gakũhĩtũke tũbroti ta kũu twana kũu nĩ mũraririkana ngĩambĩrĩria kũmwenderia ndamwendagĩria nginya 90 na rĩu citionekaga cia mbeca icio rĩu iria tũrona nĩ cia 160 magana merĩ ma 50 ũguo you have this chance na mũgũnda ũcio ndigĩtie ndirona ta hena broti nyingĩ ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda kũbuka namba ya thimũ nĩ 0715 99 9909 0715 99 9909 na onaniĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 33 3313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na wabici ni ngimwira wabici ya Tayari ci kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe horo wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI go create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering kureke ngwire maundu mathiite magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724 333313 0724 333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwikaribu sana. Thank you so much na nitwacokereria tumoka break kanini na kiuria kiria ngwiciria tugucokagia okorwo ndirahitia ni ndaca wakorwo wauga okorwo ni mutumia ri Biblia ni raheana akauga kanitha ni mutumia ukurite rucwa kuheria ndiko riria rirauga Jerusalem ni uhoro ni uhoro uguo according to you je Biblia ri nigetha tukagithi to understand ni ta maundu ile mothe ingikuhe urathi wa mutumia kana ikuhe urathi wa tuge kindu ta ringi ni rauga nyamu no nginya kwire nyamu ino niki ya kuhe mutumia no nginya kwire he handu mutumia aragerekanio na kanitha uguo okoro Jerusalem ni kiugo no nginya kuheria ndiko rirauga Jerusalem ni kiugo ni uretekania no uguo okay sawa tuthomere Johana 4 Johana 4 cigana Johana 4 ta ja netwendwa tazama Johana 4 twendwa ni ukauga atiriri nake Jesu akimwira atiriri mutumia uyu itikia uguo ngukwira atiriri kwi hingo
iroka mutakahoyagira ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ kana o Jerusalemu, inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amu rĩ ũhonokio nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi, no kaĩ kwĩhingo iroka, ona rĩu nĩ nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho, na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia. Gekinyia hau. Hau hena ũhoro wĩgiĩ mũtumia Mũsamaria na Yesu. Nĩguo. Yesu arĩ Mũyahudi, akĩrwo atĩ inyuĩ mugaga Jerusalemu nĩkuo mũndũ abatiĩ atĩ nĩkuo abatiĩ kũrora. Na angĩ Asamaria maugaga nĩ kĩrĩma-inĩ. No Jesu akĩmũcokeria, inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, no ithuĩ Ayahudi tũhoyaga ũrĩa tũĩ. Tondũ ũhonokio umaga kũrĩ kũrĩ Ayahudi. Na Ayahudi rĩu kũrĩa Ayahudi marĩ na nĩ Jerusalemu marĩ, nĩkuo kwahũthĩkaga Passover. Okay. Ũrĩa wabatiĩ gũthera. Ta thoma Zakaria 8:23. Zakaria 8:23. Ũrĩa wabatiĩ ni kũrĩa kĩrĩ mu rĩa kĩrĩ 23. Ikauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa wabatiĩ gũtherera kuma, yani ũhoro ũrĩa wabatiĩ gũkorwo ũkĩhunja thĩ yothe, wabatiĩ gũkorwo kiuma kũrĩ Ayahudi. Jehova mũnene wa ekuga ũũ, matukũ-inĩ macio nĩ gũgakinya atĩ andũ 10 moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ, o iria irĩ mĩarĩrie yacio mwanya, nĩ makanyita gĩcora kĩa nguo ya mũndũ Mũyahudi, makiugaga atĩrĩ, nĩ tũgũtwarana nawe nĩ ũndũ nĩ tũiguĩte atĩ Ngai e hamwe na inyuĩ. Na rĩu Ayahudi source yao ĩha, source yao kũringana harĩa mũtumia ũrĩa mara discuss mũtumia Mũsamaria source yao ĩha, source ya ũhoro, source ya ũhoro ũcio mararuta Jerusalemu, nĩ Jerusalemu. Na kwanza ngiuga Yerusalemu, yauga itũra, nĩ kuga itũra rĩa thayũ, tondũ atĩ rĩtiĩtagwo Jerusalemu, rĩu J ĩyo nĩ gwĩkĩrwo yekĩrwo. Na ndauga wega atĩrĩrĩ, nderethera wega Jerusalemu ĩtũrĩte ĩ source ya ũhoro. Wanyita, tondũ ũhoro uma nĩ tũrerwo wega ũhoro kuma kũrĩ Ayahudi, na ũrathiĩ ũkoiga atĩ hĩndĩ nĩ ĩgoka atĩ andũ 10 makenyitagĩra he mũndũ ũmwe Mũyahudi, gatiguo yauga atĩ tũthomithie njĩra cia Ngai kana cia Ngai waku, tũthomithie. Koguo hakonaga harĩa niho source. No rĩu source ĩyo nderethera ndauga atĩrĩrĩ, nĩ yaharagana. Ũhoro ũcio nĩ waharagana. Ũmũthĩ ũyũ nginya ũhoro ũrĩa umĩte tuge ũngiuma kũrĩ Ayahudi, he mũndũ ũrenda kũruta, yani he mũndũ ũrenda kũruta Mũyahudi handũ, yani ũrĩa gũkinyĩte thaa ici ũguo, he mũndũ ũrenda kũruta Mũyahudi handũ Mũyahudi amũrute. No ũrathiĩ ũgĩthia atĩa? Mũyahudi nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũguo rĩu nĩ kwaharagana ũguo. Rĩu mũico nĩkĩo, tondũ Ayahudi maigĩte kũrĩa nĩkuo source. Rĩu wa mbere hatirĩ mũjadala ta ũrĩa ũkoragwo wa Ithĩramu atĩ taruta rĩandĩko nginya okorwo nĩ ngathĩti-inĩ rĩkĩandĩkana riuge direct. Rĩu kwa mũhiano ũguo rĩrerwo atĩ uga tũtigathiĩ igũrũ, na nona niĩ nĩ tuge ndaruta rĩandĩko igũrũ nĩ rĩa Ngai, thĩ ĩno nĩyo ya mũndũ. No rĩu thĩinĩ wa mũjadala nĩ hakoragwo atĩ rĩu ĩyo nĩyo hoja atĩ ruta rĩrĩa riugĩte direct atĩ anyita rĩu nĩ kũrĩ thĩna ũcio. No rĩrĩ ndauga wega Jerusalemu nĩyo aheani ũhoro moimaga ku, na Jesũ nĩ approve ũguo. Acio angĩ makauga arĩa akando no ũguo mati ũrĩa mahoyaga. Rĩu angĩkorwo Jerusalemu nĩ yaigwo nĩ yaigĩrĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩithia thĩ, anyita rũrũ nĩ gwahĩtana nĩguo kũroka ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩgetha thĩ ho nĩ wanyita kũrĩ nĩwona andũ aya mabundithagio tatũ. Ũngĩmwĩra nipe andiko nĩrauga Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho, agũthiũrũrũka we anajibu. Unaona? Rĩu Ruso nake kĩrĩa ndĩramũria agũthiũrũrũka we anajibu, tondũ hatirĩ hĩndĩ atĩ Biblia ĩgĩtuĩka atĩ Jerusalemu nĩ ũhoro na kwage rĩandĩko rĩrauga Jerusalemu nĩ ũhoro. Tiga rĩu nĩ harĩa kwa mfano ũgĩthoma
ibuku ria Ufunuo 21 muhari wa 11 irauga ngina ta thoma wigue riu coke ati iyo kugurio ku 21 muhari wa 10 alafu riu coke ujira ati ni ukagarwe twike ohoro Jerusalem wajira kuguririo 21 muhari wa 10 tau muhari wa 10 na 11 muhari akinjoya ndi thiini wa roho akinginyia kirima-ini kinene gitugiru ma akinyonia itura riria itheru Jerusalemu riu ri ni uhoro kana itura ni itura riu ri tajira mundu agarure uga ni uhoro na ria ndikore uga itura rege ikuruka rikiuma iguru kwi Ngai ni hau ni itura ti uhoro thie na mbere riri rihuritwo ona riri wa Ngai mutherere wario wahuanaga ta wa kahiga ke goro muno o ta karia getagwo Jafithi gakengu o ta gicicio riu nona ria ndiko riu kabisa kabisa ni rauga Jerusalemu iyo ni itura nona haya Dasha tuurie giki kiuma giaku we urenda rushwa kurutire ibuku riria rirauga atiriri Jerusalemu ni kiugo arute source uhoro ya kiugo ni asa source ya kiugo ni tofauti na kiugo na ndauga ni meaning yario ndauga meaning yario ni itura ria thayo ni itura ni sawa Jerusalemu ni itura ria thayo na ndoiga atiriri na ndio ndinanyiteka he gitumi kiria giratuma timuranga iratumika kana njoro ndauga uguo ningi riu ugiana thina uriku riu uragikira njoro na muranga ndikina hunde Jerusalemu ndauga atiriri he gitumi kiria giratuma atiriri njoro ndani ndikahuthike nario nari ci handu ci kiria ci hakuhi anyita tondu atiriri kuria nikuo gutwitwo gikaro ki uhoro source ya thayo uguo kuga source ri source ya uhoro ri ni taru ri ino ni studio ya according to what I'm understanding tunyitane wega ino ni studio ya Saimo etiguo studio ya Saimo ri tungiuga ni kuo mohoro maumaga ri ni kuga iyo niyo source ya mohoro niguo no tutingimita mohoro tunyitane hau rusho no anyita ino ni studio na ni kuo mohoro maumaga riu ni mohoro turamemerekia so source ya mohoro niku ni studio gwa Saimo no tutingita studio ya Saimo mohoro uguo ri agikorwo Jerusalem niyo source ri according to what you are saying no let I understand uguo ni source ya uhoro no ti uhoro kiria na gitumi kia huthike he ndu ndirero nyite gitumi kia Jerusalem ihuthike ni tondu ni kuo uhoro ri nike yani Jerusalem irahuthika uguo maita maingi Biblia-ini na orathi-ini ni undu ni kuo uhoro ri anyita taru ni kwana huthika mathura maingi ugatwika itura ria Suriata itura ria ki mathura macio makiringithanio na mutugo taru kwana huthika itura ukerwa ati itura ria Sodom iganyita ukiringithanio mutugo anyita no titura ria korwo titura hasa rireru iganyita taru kwa muhiano mundu ta Ezekieli Ezekieli 16 na ona 23 ni hanite horo wigi airitu eri anyita ikaria horo wigi ikaheana rugano aturia airitu cio mendirie magigate yacoka kuga ni itura Jerusalemu ni yani ni Israeli na Juda ni anyita kuo ni roka igacoka igakwerethera riu ri hiri yothe kwiragwo ati taru ati gukerwa ati Jerusalemu ni ngamika maundu macio mothe mokaga tondu nikuo Ngai anyanire uhoro wake umage no riu atiriri tumbe nyitane wega riu no uge atiriri guko nikuo mohoro maumaga no hena tofauti ya riri ati mohoro macio marauma yani uramamukira kuma ku tondu no hakorwo he mundu ngi winamo no riu ri Jerusalemu icoci uhoro ni kuma iguru kugutiri itura ringita tario na ndauga atiriri yani gukorwo ri iguru kana gukorwo ri rina rikigwetwo guo riragwetwo ni undu wa uhoro ria wi thiini wari wake uhoro cio ngieherio no uhoro cio ngiehera Jerusalem ri yani ri uhoro cio nduri na bata Jerusalem ndi uguo Jerusalem ni source ya uhoro koguo kindu kiria kirabatuma itura riu ritire rikigwetwo ni uho
nĩ ũhoro nĩguo ũratũma ũguo rĩ itũra rĩu rĩgwetwo. according to what I'm understanding Ruco rĩ Jerusalem nĩ source ya ũhoro no ti ũhoro. Nĩkuo ũhoro ũroima. Ni sawa. Rĩu nĩ twarĩkia mũjadala ũguo tu ilikuwa tu hivyo tondũ Jerusalem ti ũhoro nĩkuo ũhoro ũrauma na reke ngwĩre Saimo ũguo rĩ o hanini ndaca rĩ angĩkorwo nĩ twetĩkanĩria Jerusalem nĩkuo ũhoro ũrauma rĩ ti ũhoro rĩ our point was in term of ũrathi New Jerusalem nĩ ĩrĩkũ? Ruco tũkuga tuma mjandara-inĩ wa rĩrĩ Ruco na ndaca Jerusalem ĩno ĩraikũrũka rĩ Ruco augire nĩ ũhoro ĩtiguo no rĩu rauga ti ũhoro nĩ source ya ũhoro ũguo Jerusalem ĩno rĩ reke tũthiĩ New Jerusalem. Jerusalem ngũrũ nĩyo yarĩ source ya ũhoro itũra physical tĩri kũrĩa ũhoro yarĩ wanyita no rĩu thĩinĩ wa terms icio ũrathi kĩrĩa gũtirarorwo itĩri kũrorwo kĩrĩa kĩa Ngai gĩkũ wanyita ũmũthĩ ũyũ ũngĩtuĩka ũngĩkorwo wĩ mũnabii ti mwĩrĩ waku ũroragwo nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku rĩu kĩrĩa Ngai aigĩte Jerusalem nĩkĩo Ngai ararora na kĩndũ kĩu ũguo nĩkĩo kĩrarehwo kĩerũ nĩguo ti itũra rĩerũ ti tĩri mwerũ wanyita ti itũra yani ti tĩri ti maũndũ macio mothe atĩ mamĩtĩ merũ nĩ kĩrĩa kĩ Jerusalem kĩrĩa yani mũthingi ũcio wa Jerusalem kĩrĩa kĩigĩte Jerusalem kĩrĩa gĩtũmaga Jerusalem ĩtinde ĩkĩgwetwo mbere ya Ngai kĩndũ kĩu nĩkĩo ararehe kĩerũ ti tĩri. Haya ũguo rĩ itũra rĩrĩ rĩerũ rĩ kũringana na ũrĩa Ruco atarĩria rĩ nĩrĩo ũhoro ĩtiguo rĩrĩa riuma itũra ikũrũ riuma source wa mbere nĩ itũra physical riuma itũra physical taro na nĩkuo gũkũigagwo ũhoro nĩkuo ũhoro rauma na rĩu rĩ ũhoro ũyũ ũkĩgwetwo atĩ Jerusalem nĩ ngamĩka gũtitũmaga ti itũra hasa thĩinĩ wa ũrathi ũkorwo gũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa atĩ Jerusalem nĩ ngamĩtharĩkĩra nĩ ngamĩrekeria thũ ũguo ndĩkoragwo direct tĩri ndĩwanyita ndĩkoragwo direct tĩri koguo tũgĩkinya harĩa atĩ New Jerusalem tũtirarĩria ũhoro wĩgiĩ tĩri twathiĩ ũrathi-inĩ tondũ ũyũ nĩ ũrathi tũtirarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ ũhoro wa direct ũrĩa ũhoro warĩtio na njĩra ya kĩroho koguo New Jerusalem ti itũra tĩri nĩguo anyita o tũrĩa ũmũthĩ ũyũ ndauga wega ũmũthĩ ũyũ Simon no ũkorwo wĩ mũnabii anyita ũngĩkorwo wĩ mũnabii ũguo ti mwĩrĩ ũyũ waku tiguo maini ĩgũrũda no ũmenye wambe ũmenye mwĩrĩ ũyũ waku wĩho kana ndũrĩ ho mwĩrĩ ũyũ bado wĩho koguo kĩndũ gĩkĩ gĩaku kĩndũ kĩu kĩa ũnabii gĩaku kĩngĩtua gũcokio tibio gĩcokio hasa atĩ rĩu woneke ũũ nĩ kĩndũ kĩu gĩkĩrwo thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ kana gĩkĩrwo thĩinĩ wa mwana waku kĩndũ kĩu gĩake kĩndũ kĩu gĩa yani Simon ũngĩkĩrwo mũndũ-inĩ ũngĩ nĩgonyita ũguo Jerusalem ĩno yarĩ physical rĩ nĩyo yakuĩte ũhoro na ũhoro nĩguo maini ti itũra tondũ itũra rĩu tondũ ũhoro ũngĩthamĩrio itũra rĩngĩ ũhoro ũcio no atue bado itũra rĩu rĩatuĩka maini koguo kĩndũ kĩrĩa tũrarora nĩ ũhoro ti itũra tĩri nĩndanyita koguo gũka gũthondeka koguo gũthondeka gũtirĩ handũ tĩri ũhĩtĩtie atĩ ũkĩ ũthondekwo kĩrĩa kĩroka gũthondekwo nĩkĩ nĩ ũhoro. Haya we wanyita atĩa hau nĩ ona ũrĩa ũkugĩte Jerusalem nĩ tĩri rĩdio ĩno rĩu nĩ tĩri ũrokĩra ndauga physical itũra ona physical kĩrĩa Jerusalem ndũrarĩria ũhoro wa tĩri bwana Saimo ũrahĩrĩria ũhoro wa andũ acio mekũu Ngai ndaragĩria tĩri nĩguo ngiuga atĩ nĩ ngũnina thĩ ndarauga kũnina tĩri nona akũnina andũ arĩa methĩ nĩkĩo raigwetwo thĩ no aigua rĩu tũratuga ũhoro wa Jerusalem ya igũrũ rĩ tũtirauga nĩ tĩri koguo nĩ andũ maroka nona rũgĩthikĩrĩria rĩu tĩri wauma kũ kaigũrũ kwĩna tĩri matu nĩ kwĩna tĩri rĩandĩko rĩrauga atĩrĩrĩ ũngĩthoma rĩandĩko rĩu rĩauga nĩ itũra rĩu Ngai ũrĩa athondekete itũra rĩake rĩ ũrekĩrĩra tĩri wa andũ rĩu nguga atĩ tũtiũĩ no ũrĩa rĩthondeketwo rĩ tũrerwo nona rĩu twenje kuga atĩ ti itũra nĩ ũhoro rĩu au nĩho tũrahĩtia we rĩkĩria hau Biblia ĩrĩkĩtie atĩ nĩ itũra kuica bei
no wanja gwikira maelezo mingi ituraji ni uhoro riu ni urathukiria uhoro wa tiri tigana naguo wetikira tu ni itura full stop riu ndo nguongerera ringi riake riu ngore atiriri rekio ni hega biu tungiaria uhoro wigie itura ria Ngai turaririria uhoro wigie kindu touchable ndo tathomera 2022 ndio atiriri touchable no nginya ikorwo touchable ndureke gwire horo wa touchable ndio horo wigie kaka kuguririo no ndio horo wa kuguririo riri ndahuria kiuria kiuthu atiriri tukiariria horo wigie itura ria Ngai taru kwa muhiano ria tukuga ati ritwa ruto rwa Ngai ni nyumba ihiga kuria yani ni nyumba yake muthiringo ritwa ria Jehova ni nyumba ria tu ria ukorwo muthiringo wa thaburi uguo ria kurerwo uguo ni kindu touchable uguo ati uhuti uguo muthiringo uguo riu ri nguria nigetha hatikarehe ati maundu ati riu haha no tuhutie haha tutingihutia Musa ri erwo ake hekaruri nionirio iri onagio ni touchable ti touchable onagio naki onagio kindu kihana uguo na kiu kindu ti touchable abotige arona ku kwanza kayonagio ki ayaragwo ndonaga iguru ni kandigo ndirakuri atiriri akirwo aka to urona ri ni kindu onaga ka ndonaga ni kindu arona haya koguo ni kindu kironeka haya uyu nake uyu Johana tondu ni uraguririo ri thiini wa roho ri ni Jerusalem arona kana ni kiundu ni arona na riu urakiuga ndira ukioneka niki saimwa riu ndamenya hari oru hari toro hari orangira thina ukirota utuko wina kigwa wiki ugo iguru no ukinyite ndugikinyita itugo uguo ti uguo ni ona urakiona physical ngorie uga ici ri urakiona ta tondu Danieli ni onire Musa wa siku ameka ri ureja kuja gutiri Mungu ambaye anaka dirarega ni vision vision iko na maundu maya ina maundu meri kuri undu ungikorwo ukionio vision ambaye ni ta hewa itore murera wati chija hawa wanyama ukure hakuna wanyama alikuwa hapo anakula lakini ungionio ati Ngai ni ndamuonire Ngai aikarire gite giake kionene niwe onire ati agiko ati eho ugo prove ati eho ndio garanyita ni tondu uhoro wakwa wiriri ati thini wake onekie ona ungiona tuge kwa muhiano wone ngima mandungitamburukia guoko mirume no kwe ngima kana gutire ngima ni kuri haya ugethikirira thini hau urona wambe thini wake oneki urona ngima biyo no ngima yo ndiriho no ngurie ni kuri ngima ndiarega ni kuri haya koguo ungirota ukiona ngima ri ni kuri ngima wambe ni kuri no hau uramiona ungithii uguo utamburukia guoko mande no ni kuri ngima ndiriho no ni kuri ngima ndungirota na kindu gutari haya riu ndikuenda uga atiriri ukomba wone physical ndukemba ugithikiriria o pole pole Johana wa Patimo ri arona itura nema rikiuma iguru na mbere ndari maitho niguo acha ni vision ndia kwa ni vision ni vision ni vision tondu ngira ndari maitho ndio gutwikaga ni arutitwo maitho reheria ndiko ni arutitwo maitho riu ona maundu maingi ni matibandika ndugitigae na maguma tari mandike undu ori maria mandike riu atiri jigwa ukiwa ati bukiaria gono gwatiriri thikiriria bo thikiriria arenda gwikira hoja thikiriria mugaga atiri na hari uguo bakiaria mundu uyu wa mwarafu wi mumita ate Mohamed otuka ndari muthomu ndari muthomu riu wetu kubuga ndari kurekeria riu ri wacha kauga atiriri wakarehe agiweithia atiriri Johana andikaga atia onake atigo boigaga Johana andikaga atia riu nitwe tutikane na icio na wakaigwa muthiite na mbere no riu hari urarega ati Johana ati ndarikiria hau rutaga ku ni vision ndio atiriri abothikiririe gutire munabii wa Ngai utoi kwandika tigana Muhammad ni wa uongo to nikirona ndawa kwandika na ndoi guthoma no ari othia Ngai ni amathomithirie ni maandikaga na magathoma riu kire ndirauga ni atiriri Jerusalem ino irauma matwi na nironekana thini wa vision no anyita haya tathomera kuguririo 22 muhari wa keri ikauga atiriri na ruikuru kire kingaratua gia itura ria gatagati
na mũrĩmo ũyũ arathoma wega kweli. Reke njokererie ikuma ĩmwe agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na gatũrũme na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12 ũgĩciaraga maciaro maguo o mweri namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Aya harĩ gĩtĩ kĩ hau kĩonekana harĩ gĩtĩ kĩonekana Nĩguo Na nĩ honeka rũĩ. na nĩ honeka rũĩ Rumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrauga Ndĩcoka gĩtĩ gĩkĩ kĩha. aca amba ũthikĩrĩrie na ũtige gwĩkĩra mũthako. Unajua huyu jamaa anapenda tu kucheka tu kila wakati. Kuna wakati mwingine ni ya mambo serious. Sawa. Hii ni maneno tunaongea Mungu. Sasa kitu kile ndio ni ati thaici. We ni wale andika ni urutire riandiko. Mbingu ni ya Mungu. Sasa mbingu ni hewa ama ni mahali? Mbingu ni mahali. Kuna kiti. Sinasema kuna kiti cha enzi. Anabii nimeonaga thĩinĩ wa cioneki nimeonaga gĩtĩ. Ni kogo ni mahali. Kogo mbinguni ni mahali lakini Jerusalem si mahali. Yani igoro ni kodo no Jerusalem ti kodo. Turore wega from beginning at Genesis tukona heaven na earth physical. Naona tondũ maũndũ marĩa maheirwo Musa ni direct. Si ndivyo inasema hivyo? Amwaragĩria na njĩra ya imo yani hakunena naye kwa mafumbo. Koguo kũrĩ igũrũ. Ona Jerusalem ni kwarĩ physical. No rĩu ĩno yake ũrathi-inĩ ti physical. Nĩ kuona arona tondũ wa mbere atĩrĩrĩ ũkĩona kĩoneki ona angĩkorwo maũndũ macio tondũ ũhoro wĩgiĩ ũtaũri wa iroto ona ũkĩona ũndũ ũyũ one wamba ndũngĩona atĩ kĩũndũ kĩhewa ona physical ũkĩona no ũndũ ũcio ti physical. No ni kule kĩndũ kĩu physical. Akĩkĩ ũronio nakĩo. Okay. Ũronio nakĩo. Koguo we ũronio vision no ũkorwo na kĩndũ ũronio physical no kĩũndũ ũngĩthiĩ hau ũnyite ũguo. Koguo ũngĩthiĩ ũhutie kĩndũ kĩu. Aya rĩu gĩtũthomere 21 mũhari wa 11. Rĩu tuonekana ti physical. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Na nĩtũgũcoka ha 22. Nĩtũgũcoka. Rĩrĩ ona riri wa Ngai mũtherere warĩo wahuanaga ta wa kahiga kegoro mũno o ta karĩa getagwo jabithi gakengu o ta gĩcicio. Nĩ 10 mwathoma? 12 thoma 12. na rĩna rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ rwĩna mĩromo 12 na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12 ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya ciana cia Isiraeli. Rĩu mũndũ gwĩtwo Lusori Pogiuga hii si Jerusalem ambaye itatoka mbinguni ije physical. Kitu ambaye unajua physical itaigio hivi. Unajua physical itaigio hivi kwa mguu hivi. No ndio physical ile urekera we. Urekera physical yo guturi. Unajua hata Biblia wa gutiri mundu ruona Ngai na tikuwa ndonekaga. No gutiri mundu ngimuona uguo turi ithu. Lazima tubadilishwe miili hii yenye tuko nayo. Tuingie katika miili ya utukufu. Ndio tumuone Mungu. Getigu. Haya, koguo tukelia horo wa Jerusalem yo ya physical ri. Ti ya physical ya miili no twinayo ithui yoragwa tĩri. Wanyita. Ko Jerusalem ndihana na ĩrĩa. Nĩgĩrĩo ti tĩri. Abotige. Ũkebothikĩrĩrie. Jerusalem ndero ni Jerusalem. Wa mbere hena udi tiguo. Hena udi kana hena Jerusalem ngũrũ. Koguo area udi ni hana na ĩno new. Ino ya ino ngũrũ ri, ino ya ĩgoko dunia ya ni ri. Ngũrũ. Area original ri ni ya matu-inĩ. Nĩ ndauga atĩrĩrĩ. Ni hanaine. Ndũkebothikĩrĩrie. Itihanaine. Ĩtuo kugaga. Haya no tikuga atĩ ti handũ. Ni hana ni gutira handũ kuite ni hanaine no ya ũkũ thĩ ni ndiguĩte ũguo.
na ndi ndirauga uguo na nĩ kũrare kondu ni ndirauga atĩ nĩ ihanaine kana nĩ njugĩte Simon ihanaine ni ndiugĩte handũ atĩ nĩ ihanaine nĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrarũgama nakĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ handũ na hagĩikaro Jerusalem nĩ handũ hagĩa gũkorwo rĩrĩ ti mwĩrĩ ũyũ ti mwĩrĩ ũyũ nawe ukauga nĩ kiugo ĩtiguo ndarũgama na rĩrĩ atĩ New Jerusalem ĩno ĩroneka nĩ kiugo nĩ ũhoro ũrĩa ũroka kwarĩrwo rĩngĩ kũhũthĩra mũthingi ũrĩa warĩ kuo gũtatuo ũndũ ũyũ direct rĩ ũhe kiugo direct kĩrĩa kĩrauga Jerusalem nĩ handũ nawe ũhe kiugo direct kĩrĩa gĩkuga Jerusalem nĩ kiugo. Is that okay? Okay. Nĩguo kĩrĩa kĩroka kana nĩ haha wa mbere thĩna ũgũkĩra atĩrĩrĩ egũthomera haha ũguo no nyita egũthomera haha ũguo aigua atĩ hena kĩna kauga ũyũ ndio nĩ physical maca na ndikũthoma hau nyita no tũtanakinya hau ũguo niĩ ndauma na kĩũria ndauma na kĩũria hino 22 nĩwe waruta tini ngũrutĩte na nderethi ũmũthĩ nĩ njega tondũ ndia kũria ya kũria cio nĩ already nĩtũheanĩte ũhoro ĩtiguo 22 ĩno kwatuĩka kwĩ rũĩ rumĩte rũgathiĩ kĩ tathoma hau ndaigua rũĩ rumĩte tathoma ha rũĩ-inĩ rũrũ tathoma rũĩ rũrũ gatĩ tũrĩtungambĩrĩrie kĩigĩrĩ agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na gatũrũme. Koguo atĩrĩrĩ hena rũĩ rumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai rũrahenia ta gĩcicio rũkagera itũũra-inĩ tiguo nĩguo yauga ta brother ta tũteithie haha tũteithie ũhoro ũcio ũteithie kĩ rĩu kwerethera hau wenda njethere rũĩ rĩ maĩ rĩ mena kĩrĩa mamanicaga thĩinĩ wa Biblia ti maĩ atĩ twetereire atĩ tũgakora rũĩ rũragamba bo koguo rĩu hau koguo rĩti rũĩ ngũkĩruta rĩandĩko rĩa kwerethera maĩ rĩu atĩrĩrĩ koguo rĩu hau ti rũĩ no rĩu itũũra rĩu rĩrakorwo nĩ maĩ macio nĩ itũũra haca nĩ itũũra kwa njĩra ya kĩroho ti ya kĩmwĩrĩ nikĩo ndĩrakwa atĩrĩ itũũra njĩra ya kĩroho rĩu akĩrĩ nona rĩu kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka wanjũria kĩũria reke ngũcokerie tondũ ndĩrakwa atĩrĩrĩ ona Ngai rĩ Ngai ti wa kĩmwĩrĩ nyama na ta ici twĩ nacio no ti kuga ndarĩ ho ti kuga ti somebody eho nĩguo no ndarĩ na mwĩrĩ na nyama atĩ tono twĩ naguo na nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai no Biblia yo no yuga no tũkamuo haya tũkamuona atĩa twarĩkia kũgarũrwo mĩĩrĩ ĩno tũkorwo na mĩĩrĩ ya kĩroho nwanyita ũguo twĩna mĩĩrĩ ya kĩroho rĩ Jerusalem ĩyo tũrarĩrĩria rĩ nĩ ya kĩroho tino ya kĩmwĩrĩ nwana no ti kuga ti kĩndũ haya rĩu rĩ he kĩũria ngũrĩtie ngwendaga tondũ ngwendaga tũ conclude ũhoro ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ Jerusalem ĩno producer arenda gũthiĩ kũ producer witũ arenda gũthiĩ kũ ngwĩciria na wage kũrĩa andũ aya maratũthiũrũrĩra ambĩkĩrio mahigai ndũkagerie gũtũhĩka we no igua 0716 horia ũtũtige twĩone ngwendaga ndaca ũconfirm na maandĩko ũguo because I think the only thing that we ũndũ ũrĩa tũngĩhota rĩ nona arguments ya nĩ rũĩ ti rũĩ nĩ kiugo ti kiugo nĩ ihiga nĩ gĩtĩri no maandĩko ta rĩu ugire atĩrĩrĩ ta rĩu tahe examples of maũndũ marĩa Biblia ĩtaragĩria kĩndũ kĩnene gakũhe example yamo maũndũ ta matatũ ũguo tũma kana mana aya ta rĩu ingiuga ũhoro wa nyamũ rĩ nyamũ nĩuga nĩ ũthamaki nyamũ nĩ ũthamaki ingiuga ũhoro wa maĩ rĩ kana iria rĩ nĩuga nĩ andũ maĩ kana kĩrĩndĩ nona ũndũ ũngĩ ingiuga mũtumia rĩ harĩ handũ rauga mũtumia nekauga nĩ kanitha na no ikorwo maita merĩ mũtumia mũru na mwega tu no ikorwo mũtumia mũru na sawa kĩndũ kĩngĩ no ũkorwo kiuga maguta na nĩ roho mũtheru na no makorwo nĩ kiugo maguta kana kiugo matigĩkorwo me kiugo no makorwo me kiugo roho kana kiugo no na andũ mekuga atĩ hau ũguo ũgĩbinga nĩkĩ no Ruto nĩ maraiguithania na ndaca hau nĩguo kũigua andũ ũgĩbinga nĩkĩ harĩa tũraigua na iyo sawa ũguo rĩu rĩ ndĩrenda thome maandĩko maya tuone kana nĩ maratũtarĩria direct nĩ rĩandĩko rĩrĩ kũrĩa rĩtio ũhoro wa nyamũ nĩ rĩkauga nĩ ũthamaki Danieli 7:17 Danieli
17 Danieli kethie Danieli mugwanja reke hingũre na rĩrĩ na thimũ tondũ ĩraria ũndũ ũmwe tiguo no kuga atĩa Mr. Rusho twetĩkanĩria thome thimũ ĩtiguo thimũ yakwa nĩ yaragia ndĩramenya nĩ ndagũtũmire Biblia ĩyo ndĩna ingĩ rĩu njemanĩtie nacio ndĩrakĩona nĩ yahereyo rĩu ĩno rĩngĩ Danieli mugwanja mweri wa 17 mweri wa 17 kauga atĩrĩrĩ nyamũ icio nene inyarĩ nĩ athamaki ana arĩa marĩcoka kwarahũka nĩtũiguana nĩ yataũra direct nĩguo yataũra direct maĩ ibuku rĩaria ũhoro wa maĩ Isaya 17:12 Isaya 17:12 Isaya 17:12 kauga atĩrĩrĩ ĩiyaĩ amuhe ironja kana thome Ufunuo 17 15 kũguũrĩrio 17 15 kauga atĩrĩrĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ maĩ namo macio wona hau mũmaraya ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ nĩ ũranyita Rusho nĩ ya translate direct and that is what I want aikorwo nĩ ra translate ũguo nĩguo mutumia Rusho ndaca ũguo mũndũ ũrĩa ũkũnyita mbere ibuku rĩa Tathoma kũguũrĩrio 19 kũguũrĩrio 19 mweri wa 7 na 8 kana mweri wa 8 nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama 19 nĩ yo thoma 19 mweri wa kaigana mũhari wa rĩrĩ tũrarora ũhoro wa mũtumia ĩtiguo ndĩrathoma mũhari wa 8 tathoma mweri wa 7 nĩtũkenei tũcanjamũke mũno na tũmũhe ngatho iria imwagĩrĩire tondũ kĩhikanio gĩa gatũrũme nĩ gĩkinyu na mũhiki wake nĩ arĩkĩtie gwĩthagathaga gĩthoma hau kĩenda rĩu nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno mũkengu mũtheru amutama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa amũre ĩno na mũtumia tuĩka andũ arĩa kanitha nĩ yaheana direct maguta roho maguta roho ibuku rĩtagwo Matendo ya Mitume atũmwo 10:38 atũmwo 10:38 kauga atĩrĩrĩ naguo nĩ wa Jesu wa Nazarethi ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie roho mũtheru ona hinya nake agĩcanga rĩu gĩthweri agĩmĩitĩra maguta nĩguo maguta nĩ roho mũtheru ibuku rĩrĩa rĩuga maguta nĩ roho mũtheru nĩ rĩu tu na bado ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kana Luka 4:17 Luka 4:17 rĩuga atĩrĩrĩ nake akĩheo ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii akĩrĩkũnjũra agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ nĩho roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe thank you haya rĩu ndĩrenda ibuku rĩra translate direct o toguo twathoma nĩguo Jerusalemu nĩ itũũra Ufunuo 21:10 kũguũrĩrio 21:10 nĩguo akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho akĩnginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene gĩtũũgĩru akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ haya ndaruta Rusho Jerusalemu nĩ kiugo kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩcoketio wa mbere tondũ nĩ ndacakĩerethera tũkĩũrania ciũria na yuga ti itũũra arĩrĩ rĩ gũkũ ngwendaga rĩrĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ argument yakwa yauma rĩrĩ atĩ itũũra rĩrĩ Jerusalemu ti itũũra ta rĩrĩ rĩa Tarũirũ nĩguo itũũra Tarũirũ
na Dasha nĩ etĩkĩrire atĩrĩrĩ ti itũra ta Ruiru no nĩ sehemu ona ndikwenda guothe nĩtwambire tũnyitana ngwendaga ũrĩrĩ nĩguo twĩke atĩ Ruco ngwendaga ũkiugo nona rĩu kaũndũ kau tũgathome haha Bibilia-inĩ twĩna ĩronania source tondũ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ Jerusalem ĩrĩa haya thome ibuku rĩrĩkũ source no thome Isaia 2:2 Kenya be thome Isaia 2:2 Isaia 2:3 Isaia 2:3 kaĩ ndakĩhingũra kĩrĩa na gĩthũngũ nani no thome o nini kĩndigĩthome na Gĩkũyũ Isaia 2:3 ikauga atĩrĩrĩ na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu atũrute mĩthiĩre yake na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtarani onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu ũguo yo nĩ yonanagia no ĩno ndĩraugwa direct ya kuga atĩrĩrĩ Jerusalemu nĩ ũhoro ndikana wanyita tondũ mabuku maya Ruco ndakwĩra ĩraria ũhoro wĩgiĩ source tondũ Bibilia ng'ima ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu ĩrĩa ngwendaga atĩrĩrĩ he kaũndũ ĩkonania source no haha ũmenye tũraria ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu njerũ rĩu ũmenye ndĩtarĩrio in that terms atĩ Jerusalemu njerũ ĩnyitane wega ta ũrĩa ĩgwetetwo kũguũrĩrio ĩgwetetwo nĩ anabii ũguo wanyita yarĩtie ũhoro wĩgiĩ kwerũhio kwa maũndũ ũguo nĩgetha events ciehere ũguo tondũ ta rĩu ũngĩthoma Isaia 65:17 nĩyo ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ New Jerusalem thĩinĩ wa Old Testament he ũndũ ũmwe tũtananyitana Ruco na ngwĩciria nĩ ũkũ understand no tũgũthomaga mabuku maya nyamũ nĩ ũthamaki nĩguo twĩke atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ona ti ũndũ wakwa niĩ rĩu no nyite maũndũ macio mothe ũraria niĩ ndauga source ya ũhoro Jerusalem nĩ source ya ũhoro no menye kĩhumo gitũ harĩa tũkugaga atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩno ĩraikũrũka rĩ rĩu ndĩraria ũhoro wa rĩu area physical tondũ tũkĩaria tũraria ũhoro wa indo physical indo icio ciothe tũraria haha indo physical nĩ kĩndũ kĩrona no wanyita kĩrĩa rĩu rĩ rĩu ndũgĩtinda ũkĩrazimisha kĩndũ rĩu mũgĩrĩ ndarĩ mehere yoho rĩu ũkorwo twaria ũhoro wĩgiĩ mũtumia nĩ mũtumia ĩtiguo physical no nona Ruco harĩa haku haraikara he haritũ rĩu ũkiuga source rĩ source nĩ handũ harauma source fulani no hau nĩ handũ rĩu arauga atĩrĩrĩ Jerusalemu nĩ source ya ũhoro rĩu Jerusalemu ĩno ongorwo nĩ source ya ũhoro kwa hivyo Jerusalemu ĩyo ti ũhoro ti ũhoro no nĩ source ya ũhoro no ũmenye ũkugĩte nĩ ũhoro Ruco rĩu ngathiĩ ngauga atĩrĩrĩ yani ũrathiĩ ũgĩthiĩ rĩu na mbere ũkorwo ũkĩmũrĩka ũhoro ndũkorwo ũkĩmũrĩka itũũra tĩri ũrĩa ndĩroiga no rĩu tũrakiuga tĩri ndauga atĩrĩrĩ nyita wega Jerusalemu ĩtio source ya ũhoro hau nĩguo Biblia ĩrauga ũguo ĩtimandĩko maingĩ mũno nginya Mika 4:2 nĩguo no gwĩroiga Mika 4:2 no gwĩroiga Jerusalemu nĩ source ya ũhoro no hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwaria ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu rĩu nĩ athire agĩkorwo rĩu tĩri ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa haya ararĩria ũhoro wake rĩu rĩ ndĩrona koguo agĩũka kuga atĩ nĩ agatetera Jerusalemu ndaroka kuga atĩ nĩ agatetera tĩri no menya discussion itũ ya mbere yuma rĩrĩ na nĩho tũkwendaga gũprove kĩrĩa na maandĩko hau mohoro gũthiĩ igũrũ kĩũria gĩũkire atĩrĩrĩ Dasha uga atĩrĩrĩ Jerusalemu nĩ ĩgakorwo ĩgĩikũrũka na ĩgakorwo ĩgĩikũrũka na andũ ĩtiguo na twathoma maandĩko na wewe ũguo tiguo ũgwa Jerusalemu nĩ ũhoro na ngwĩciria nĩ ũndũ wa hihi mathaa ũrĩa mahana rĩ ngwendaga ũmenye ibuku rĩa Dasha ndĩnarĩo no rĩu Ruco ndinona ibuku rĩaku rĩrauga atĩrĩrĩ tondũ I wanted that direct translation tabo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndĩtarĩ na rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũraingĩra thoma ibuku rĩa mũico thomera Isaia ndagweta
Isaia 65 tondu nona mabuku maya ruco ri okorwo ni kio ndauga twambe tuthome maya ri okorwo ni nyamu ri tuga nyamu ni uthamaki na kiria kingi tu confirm ira biu nyamu ni uthamaki ri ni Biblia twathi ibuku-ini direct ria twira nyamu ni uthamaki ni uthamaki uriku iti uthamaki biu iti guo okorwo ni mutumia iti mutumia urona biu na okorwo ni kanitha biu iti direct biu uguo iti guo no twakinya haha he New Jerusalem we ni tura biu uguo haya joria tirire kiugo kingi kia mwisho biu apart from Jerusalem ku translate Jerusalem ri ni hari terminology ingi hihi Bible ihuthirite cia kuhuthira such an example ringi ni irauga microphone ti microphone direct tondu taru hani ndiruga maguta ni roho na tukona ni direct mutumia ni kanitha mai ni kirindi nyamu ni uthamaki Jerusalem ni uhoro kana Jerusalem ni itura ni hari ringi hihi terminology ingi Bible ihuthirite hihi no ukorwo wi no kiria kana weruco ringi ni ragwetwo horo fulani kana kindu fulani to thamaki no ugakorwo uthamaki uyu ri tiguo direct uguo rauga ni uranyita kiuria kiu toguo ri uratarĩria ruco hena ringi terminology ingi ya yani kindu kingi iragweta Leo ri kanitha ni kindu Biblia ikiaria horo wa kanitha ri ni kindu kanitha ndigwiciria ni kindu ni ungano no Biblia ikiaria ireta ta nyumba wetuguo ireta ta nyumba no ni kiungano kiu ni nyumba exactly ni uguo si ndivyo riu koguo hena gutaririo giki nyumba tari nyumba no ru hasa mini no na Biblia ni raelewera deep in yani thini biu sijakata ruso no na ruso wadeda kuthoma hariwe yani nataka kabisa kusoma kwako na nipate picha kabili yenye uko naye lakini sipati sababu sijui kama utoi vile inatakikana kana kiki uru weri urauga Jerusalem ni uhoro no ria ndikoria kuga Jerusalem ni uhoro ri uthiri nona wale wagari Jerusalem ni uhoro kauga atiri ni source ya uhoro nona riu ni source ya uhoro ri bado ikatigara Jerusalem ni handu hena source ya uhoro Rugo tare ru ni getho nyite guo ni ndona urauga atire ndurenda guthoma athikiriria haha uguo tungikorwo gitumi kia munabii ni mwiri ucio wake taru ndore atiriri taru we ndurutanaga faida itu ni mwiri ucio waku kana niki urarutana ni uhoro urarutana eti ndiroiga koguo atiriri Jerusalem ni yatigire gukorwo igikinyirwo tiri itura riria rina miti na riria rikaraga rikihaguragwo ngarigigaga ati tugitigirwo kiria kiuma uguo ri uruthi wa Zakaria ri according to Zakaria rauga Jerusalem ni gaikuru koguo igwire Mount Zion ri sasa hiyo ukuga theri titura ani ndakinya mwisho titura uguo ni kuga atiriri ni uhoro ugoka ukore uria urariho uguo Jerusalem ni uhoro riu tabs cio nabii tondu riu atiriri ni ndiwe niki haha taraereweka undu muhuthu muno kiria kiragiria haereweke ni weruco tathikiriria ndauria atiriri uyu haha ni kurutana kindu kiria kina bata hari ithui ni mwiri ucio wake kana ni urutani riu ngoria atiriri kindu kiria kina bata thi kindu kiria gicuthiririo ni Ngai ki Jerusalem ni itura kana ni uhoro uria urauma kuo ndirauga atiriri ni uhoro uria urauma kuo direct ni uhoro uria urauma kuo titura uguo Jerusalem ni riri mamete maumeko Jerusalem ni source iria rauma uhoro uguo ni kindu kirauma uhoro uguo ni githikiririe niguo Jerusalem koguo hindiria ungiona kioneki uhoro wigie Jerusalem uraririo uhoro wigie uhoro ti manyeki maumeko kana mamiti kana mahiga uhoro niki ni kiugo kia Ngai Kari uhoro wa kiugo kia Ngai koguo ukiaririo uhoro wigie Jerusalem ati ningeka uraririo uhoro wigie uhoro wa Ngai nduraririo uhoro wigie direct itura riu rina manyeki kana matiri kana mamite kana mahiga gwiciria ruco na nikio ngwendaga riri uthome Isaia 65 kwa 17 tukie
rĩrĩa ndĩko rĩa mũico nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ndĩmanyite wega atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩno gũikũrũka kwayo Isaia cigana 65 Jerusalemu ĩno rĩu yathondekwo ningĩ nĩ physical koguo atĩrĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩroka gũtheria thĩ ĩtigare rĩu ĩna thayũ koguo nĩ kĩũndũ kĩroka gũthondeka thĩ Jerusalemu cigana Isaia 65 kwambĩrĩria cigana Isaia kwambĩrĩria 65 ajia 17 ikũrũkĩte nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ kũmba ngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo koguo atĩrĩrĩ koguo haha tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ nĩmo mageka atĩa maũndũ nĩ magathira koguo nĩ gũcenjia aracenjia koguo haha ndũgeciria atĩrĩrĩ nĩ kũmba kũrombo tĩri ũngĩ manyita kana igũrũ rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa ma tene maroka gwĩka atĩa kweherio kũrehe ũndũ ũngĩ mwerũ kũringana na Isaya thiĩ na mbere haya hau hangĩ hakauga atĩrĩrĩ Ediuma kĩrĩa Isaya 65 nĩ 65 namo nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ kũmba haya 18 no rĩrĩ inyuĩ tũrai mũcanjamũkĩte na mũkenagĩra indo iria ngũmba tene na tene nĩ ũndũ nĩ mũkona ngĩũmba Jerusalemu rĩtuĩke rĩa gũkenagĩrwo wega onao andũ arĩo matuĩke a gũkenania niĩ ona niĩ nĩ ngaigua wega nĩ ũndũ wa Jerusalemu ona ngenagĩre andũ akwa nĩkĩo kĩrĩro gĩtigacoka ĩyo no menye tũkaria no ĩyo nĩ njerũ rĩu tari horo wa njerũ kũiguo thĩinĩ warĩo ona rĩ ona kana mũgambo wa mũndũ ũgũita maithori tũthiĩ na mbere kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rwĩrwa matukũ manyinyi ona rĩ ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make nĩ gũkorwo kana gagakua geka mĩaka 100 na mũndũ mwĩhia ona angĩgakinyia mĩaka 100 akonwo ta arĩ kũrumwo arumĩtwo nao nĩ magaka nyũmba na macitũre na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo kũ yugire nĩkũ Jerusalemu nduge Jerusalemu njerũ matigaka nyũmba kũringana na ũtarĩria wa Isaya ningĩ nĩronania nĩ kĩndũ physical ningĩ Jerusalemu yani ĩronania rĩrĩ Jerusalemu ĩno nĩ ĩronania ya mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo kana ya mwĩrĩ ũngĩ ũguo atĩ nĩ mũgakaga nyũmba mũgacitũra mũkarĩaga Yeye alioroa Jerusalemu kama nchi mpya. Yeye Jerusalemu. Jerusalemu njerũ. Ni andiko ni Jerusalemu njerũ. Yuga atĩrĩrĩ. Yuga Jerusalemu njerũ. Thirty 65. Wambili haya kwa Jerusalemu 17. Aje 17 uthiĩte. Nĩ ũndũ rĩ atĩrĩ. Ĩroga igũrũ rĩrĩ na thĩ njerũ. Thiĩ na mbere. Namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo ona kana marũmbũiyo. No rĩrĩ inyuĩ tũrai mũcanjamũkĩte na kenagĩra indo iria ngũmba tene na tene nĩ ũndũ nĩ mũkona ngĩũmba Jerusalemu rĩtuĩke rĩa gũkenagĩrwo wega o ta andũ arĩa matuĩke onao andũ arĩo matuĩke a gũkenania. Wanyita Nĩndanyita atĩrĩrĩ. Kuonera kone igũrũ ĩno nĩ rĩrũ ĩroga connectwo na Jerusalemu. Ĩroga connectwo na Jerusalemu. Tutathomeka hora. Lakini furahi ukashangilie daima kwa ajili ya hivi niviubavyo. Maana tazama nauba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Rĩu mũjadala wagĩthira rĩu tondũ rĩu aiko Jerusalemu nĩ kumbũra gwĩthĩ kĩndũ. Nĩndirege. Rĩu ngĩthikĩrĩria. Harĩa nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ atĩ Jerusalemu ĩrĩa ti ya mwĩrĩ ũyũ. No rũgano rũrĩa Isaya araheana nĩ rwa mwĩrĩ ũyũ. Aca, ya mwĩrĩ ũyũ. Ti rwa mwĩrĩ ũyũ. Ndikio ndĩrenda thomwo. Nĩ thomwo ya mwĩrĩ ũyũ. Thoma. Iyo rathoma. Iyo Jerusalemu thoma Isaya yothe. Ũnjĩre ka ti ya mwĩrĩ ũyũ. Kana ya mwĩrĩ ũngĩ. Haya. Niĩ ona niĩ nĩ ngaigua wega nĩ ũndũ wa Jerusalemu ona ngenagĩre andũ akwa
nakio kiriro gitigacoka kuiguo thiini wario onari ona kana mugambo wa mundu uguita maithori kuu gutigacoka kugia rukenge rugukua rwi rwa matuku manyinyi onari ona kana muthuri utahingitie matuku make nigukorwo kana gagakua ke ka miaka igana na mundu mwihia ona angigakinyia miaka igana akonwo ta ari kurumwo arumitwo nao nimagaka nyumba na maciture Nimagaka nyumba na mahande maciture. migunda ya mithabibu ona mariage maciaro mayo matigaka nyumba na icokage guturwo ni andu angi ona kana mahande irio icokage kurio ni andu angi nigukorwo o ta uria matuku ma muti maigana uguo noguo matuku ma andu akwa makaigana nao andu akwa aria athure ni marikenagira wira wa moko mao ihinda iraya matikaruta wira wa tuhu ona kana maciare ciana igucoka gukua ni undu acio nio ruciaro rurathime ni Jehova onacio ciana ciao igaturania hamwe nao na nigugakinya atiri ati ona mbere matananjitari ningamacokeria uhoro ningi o makiaragia ri ningakorwo njiguite uria umabatie Ngeria atiriri riu haha turaria uhoro wake ino ti thi biu Nwe hau yende kore ugia gucunga ri ukuri thomithia ura gutagiriire tondu ndiraririria uhoro wa Jerusalemu uragwo yateirio na bado kule kiendekaniria Jerusalemu yakiro tondu wariri irauga mwana agakua ene miaka igana riu urenda kunjira ati twaingira thi njeru ni kuri mundu wakua turaria uhoro wigie njeru turaria uhoro wigie Jerusalemu uthamaki wa miaka 1000 hau Jerusalemu koguo uhoro ithi ndio uhoro wa Jerusalemu riu menya riu atiriri turaria uhoro wigie ni wa mbere ningire hao tuiguithanitie tumehe atiriri mada. abotige hao tuiguithanitie atiriri uhoro wigie ino njeru wi ni andu magakorwo miaka 1000 hada ndurarega yani ogo we urauga matuini asa nikira ngwendaga twaririe ni ati Jerusalemu iri ithi tio tukuma tu twajia guthii miaka 1000 we haumana riri miaka 1000 ukuga andu me iguru ni nguga me guku thi etiguo ni ngugaga uguo ni ukugaga tutaumite nja ya manda kana ki ni ngugaga andu miaka 1000 me guku thi na ni andu miaka 1000 ni magakua na ni yo ona ngwendaga tu conclude atiriri Ndaca na Ruco toni kurikite turarikia show o riandiko riria tukurutaga ri riu nirio ringihingire uhoro uyu wothe tondu tugire kindu kiria kingituma twike atiri ni mandiko nditiguo Ruco na Ndaca nigetha tuhote kurikia tondu riu ni discussion itangithira thaa ici nigetha tugoka hindi iyo ingi ngwendaga tu conclude na undu uyu tondu Ndaca ni arutire ibuku riu Ruco ri ni we ni ndaigua ndunaruta ria direct ni hari na undu turabatara ringi gugathie naguo na mbere hindi iyo ingi etiguo nigetha Ndaca nyite uria uratariria niguo tondu onake uga ni arenda guthoma uguo ri we ni waruta ibuku riu ria kuga Jerusalemu ni itura na Ruco ni ugire Jerusalemu ni uhoro riu hindi iyo ni new tuvugire New Jerusalem ni uhoro na we uga ni Jerusalem ni itura igaikuruka uguo hindi iyo ingi riu ni tugagiuka haha uguo nigetha Ruco agufundithie ni uhoro wigie Jerusalem ni uhoro ni sawa itutianyitana hau Ruco na no turikirie hau uguo na ngwiciria ona mada ria muno igukoragwo ni bado ona ti uhoro wigie ciuri cio ni njega muno uhoro ucio ni urathie wega muno tondu ni maundu maria makoragwo makiuranio kando riu kinyume na uria mundu angiuka tuge arie ati heo ndagika 20 ndiuga Ndaca no no undu ucio tondu atiriri omena wale tuge ni twaritie guku na mathaa maingi ona no ukorwo thondekete video ta 10 na ndirorio ngina guka rucio utaririe koguo hatiri bata ukorwo ati tari gucambiki ati waguka riri ati heo ndagika ingi 40 ucokere uria uraugite no tugukorwo na he kiure ndenda gukuria thiini wa he undu uraugite
video ni we wiki renda gukuria aba ndingona chance tondu kwanja gucokera the same. Very true. Una kitu gire wikai neto kono kuwate kisa imoi o mundu agathura topic iria arenda kuhoji mundu ugakorwo muthenya ucio ni wa kuhoji mundu kono ndenda kuhoji Luso ngamuhoji ni ahoji ni ndi murithi ndi murithi riria kuragia umuthi ni we akuragia leo tufangenge leo nake anihoji niguo that is okay hakuna shida hata kidogo ruguo ungituma andu aria tuge tondu umenye ukiuria haha uguo uyu akiuria ciuria haha arugamire andu aingi muno marorio uguo. Very true. Na ningi ukijuria ciuria yani ngikuria ciuria urugamire andu aingi muno niguo manyita koguo riu ciuria irio ciacokio mundu ucio ni akuigua aya ni ndaca ni gucoka kumuthikire undu ucio ni ugukorwo wikiria kana ndaca ndigucoka kumuthikiriria iyo ni undu ucio ni ugukorwo wikiria. Thank you so much. Na undu uria ngwenda kuga atiriri ni atiriri rori to thengio muno ni tugire ngwiciria ni muona uria topic ya muthenya wa umuthi yathie wega na gutire korwo na muhuyuko mwananiro ni tongire angienda kuma bara we nguria atiriri ngwiciria producer ario umuthi ni twathie wega muno na ni ndakena tondu Ruco ready kulan no na wenda cari ndaigua ready kulan na ni tuguthie na mutaratara ucio na wandu aria mara comment thiini wa comment section na ni ngugite hindi wengi tutiri haha ni undu wa bara tutiri haha ni undu wa kwagio ati kuonania no wi muno ka no toy muno we are here to learn nie ndi haha niguo thome Ruco haha niguo thome no ni ndona thiini wa comment kuri na andu mena wana ni he maundu mamwe ungiona ni mawana ukorete riu hetu comment itakwenda gutinda ngithoma haha no ni ndona ni tu maundu tunini muno na ni njuragia atiriri fiu tondu discussion ino ni tutirahuthira Biblia no ni gukora he mundu uraria uru haha thiini wa comment section na ndigwiciria haha ni twagirwo gukorwo hena comment cia kwaria uru tondu kaundu karia kangengenia muno ni hindi ria mundu wi hau akona ringi hau ndeca ndanaria wega ugi atiriri ta thoma ibuku fulani muigwa rero nona gukira kurehe comment ingi citari na kuria ire na uguo agikorwo ri hihi ni ura comment uru against Ruco or Ndaca kindly cenjia uhoro ucio nigetha tukorwo tukirani na nie ndita haha nie ndirinde kurani na undu wothe uratwarana na Biblia eno nie ndikuga ati ni kuri mundu uga nie ndi mwena wa Ndaca nie ndi mwena wa Ruco nie ndi mwena wa Biblia na ngwenda ithuothe tukorwo twi hau na ni ngwenda he undu ngwenda kuga ndigwiciria ne tiga ne maundu ma tafsiri ndigwiciria Ndaca nie hinda riria ndimuiguite ndi ndaigua kirwa na maathani tiga riu hanini watho ni akauga ati mau ni makiria ngakiuguo no ndi ndaigua kirwa na maathani koguo titoria tungikara haha twana ikara na andu angi haha uguo ati mundu amuikirie ciugo he mundu anaikara biu na no obvious isaia ni amuitite ni amemetite ngui aria menda kwirithia hatari na maathani ni ametite ci ni awa meitwo igo riu koguo mundu akikara aikie kiugo ati wenda jawi ngui tondu ni koitie tondu wa mbere Ndaca ndarua na maathani ni tafsiri taru umenye Ndaca tafsiri ino yothe giuka wa mbere maundu maria roiga ni ndiranyita afu nino unjuria ati taboti ukuga ugo roiga tapa utariri ugo ni ndiroiga no gutariri ugo roiga uguo unore ndiro ndira understand atiri Ruco discussion ino ri he maundu tutakwagio muno ati kana taru he hindi twagagia uhoro wa maathani ngaigua ni kuri maathani ma Jesu agahe maathani utagirirwo ru tutire ku twi beyond that twi haha ugo riri taru tafsiri ciothe ciukaga atiriri ngikinyira niki kana tukierethera niki yatumire andu matigabuataga maathani na kio akierethera ni bado ni erethagira ngina kame akoya projector agafundithia andu niki maathani meherie katugo wikaga na ni ngakerethera na njire nginene muno yakuga atiriri ati maathani niki matabuatagwo ni thi niguo anyita koguo ithuothe tugakorwo tugitetera maathani tigaru tungiuka thiini wa kirira niho tuge rimwe na rimwe no hora na no tuguthi no maathani ni maathani Ndaca ndararwa na maathani maria ikumi ni nako kuri kindu ingihoya itigani ati andu ni makoragwo no cambiki wa kuonania twenda ku wikombe turacindana haha mundu we kindu kiria ni ingienda ni kuiguithania na Ruco tondu Ruco tau kuri hindi ndonire makiaria na mundu fulani na ngikurira thimu mundu anyitire thimu yakwa no ndenda gukuhe njira rahisi
ya kumuthima mundu tocio mudomo uria wa handu rani ta mwina microphone murugamite uguo mukiaria nona yani no gerie muno gu support mwena uri uri yani upate nguvu ndire ho ati ujuke gukandamize ne ingienda uturugenyita na ni support huduma yako nona no adu ikino moneta tukire kungangana twina gikombe ha tugucindana tureheria kiria gitumaga kugie na ne ona riu na baingire tumaundu tukinye handu twerewane tutigakorwo tu no kwaria tu akone kwaria turakiaria tutige tondu tukinye handu twerewane tuge tukugera njira ino tugerera barabara ino niguo thank you ngwiciria ni muigwa hau tutire haha niguo tucindane so god bless you so much na next sunday no tugakorwo haha twina mjadala ucio ngitiguo gatagate ka Dasha na Rusho na ni urutani twinaguo so god bless you so much na ni tumwendete muno ni maritwa makwa njitagwo Simon K mwitikira gu subscribe na gutwirorera asanteni sana tunawapenda thank you Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigi brot iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing brot iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana kuni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 33 3313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimira ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngingurikanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering kureke ngwire maundu mathiite magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724 333313 0724 333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na karibu sana ndakugeithia we mwega mwiroreri